Kwĩra Pastor Jane nĩwe tũterĩgaine tũmwĩre karibu sana na twakena nĩ kuona Ngai akũrorete. Eh, no tũgeithie wĩ mwega rũcinĩ rũrũ. Niĩ ndĩ mwega bwana Gatonye na Bishovu na Stacy. Jesu nĩ anjĩkĩte wega. Nĩ ũroneka Ngai nĩ akũrorete wega. Andũ ateithia riko. Very good. Mũrata witũ Pastor Julius ahana atĩa No kũrĩa Seattle? No arahunjia kũrĩa Seattle na ngakĩigua na wĩra mũingĩ mũno wa ũtungata na nĩ atũmire ngeithi na akĩnjĩra Ngai nĩ amũhingũrire mĩeke mĩnene. Na twakĩra Ngai thengiũ. Ira ndĩrarĩ Key River. Ĩĩ, no atwĩte no Na athikũ, ngeithi nyingĩ. Asante sana Pastor Julius o harĩa ũrĩ, harĩa ũrarutĩra wĩra wa Jehova, ũtũgeithanĩrie kũu guothe USA. Nĩ njũĩ nĩ ũtukũ mũno, no nĩ mokagĩra magatũthikĩrĩria nĩ wendo mũnene mũno. Asante sana nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe gũgĩkorwo wĩrutĩire wĩra-inĩ wa Ngai. Bishop tũkiuma nake no no agĩtũgeithie. Ah, niĩ ndĩ sawa. Ũkĩnyita Pastor Jane. Nyendete kũmwĩta Reverend Jane. Ũkĩmũnyite ũgeni gũkũ. Nĩgetha tũkĩarĩria andũ aya aitũ ĩ. Ĩni. Gũgĩcokanwo. Twarie ũhoro wa mĩciĩ. Reke twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ. Pastors, good morning. Good morning. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩero gĩtune thĩinĩ wa Bible? Nĩ nyendete mũtumia ũyũ, ndĩrenda kũmũhikia, no ngaigua akuithĩtie arũme atatũ. Andũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wa kĩero gĩtune. Niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tondũ ndĩ mũhonoku. Rĩu Rĩu rĩ, ingĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ndaiguaga nĩ Ũgĩkũyũ, ndikĩũĩ nĩkĩ aroria Ũgĩkũyũ nĩ kũrĩ kĩero gĩtune, mũndũ ũgũgĩkuithia mũthuri na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Nyambe njuge ũcio nĩ Ũgĩkũyũ, na tũtigũkana kũrĩa tumĩte atĩ nĩ gwakĩrĩ. No ingĩũria atĩrĩrĩ, mũtumia arenda kũhikia rĩ, kana hika kũngĩ? No amenyire no akĩero gĩtune kwanahika kũngĩ, hihi athuri magakĩhurũka ũmwe rĩ atatũ. No ingiuga atĩrĩrĩ, bwana Gatonye, ona mũndũ ũrĩa hihi wĩkora handũ hatĩka-inĩ ta ĩyo, tondũ nĩ kũrĩ rĩ, ti kwĩyendera. Ti kwĩyendera. Kwa andũ mekora hatĩka-inĩ, ũgakora nĩ mũhiku, ũyũ nĩ akua, akaika kũngĩ, agakua, ti kwĩyendera. Reke tuge nĩ kuonerwo nĩ ngoma. Na ingiuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ, ibuku rĩa Galatia, Jesu nĩ atuĩkire kĩrumi na agĩkua irumi citũ ciothe. Koguo ĩkorwo na faith ĩyo rĩ, na niĩ nĩ ingĩenda kũmũmĩria agĩe nayo rĩ, nĩ etĩkie atĩ Jesu nĩ atuĩkire kĩrumi na agĩkua. Okorwo gwĩ kĩero gĩtune rĩ, gĩkuũ kĩu rĩ, premature Kĩu death. gĩtune no kĩire. Bwana Gatonye, ĩ niĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu, ĩ ingĩenda gwĩtĩkia nĩma nĩ kwarĩ maũndũ mau, no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jehova rĩ, icio nĩ irumi iria cieheririo. Ĩ na ũngĩtĩkia, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atangĩgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Ĩ. Kana mũhiki ũtukũ atĩrĩrĩ. Tondũ ũtukũ nĩkĩo gĩtarĩ Kĩero gĩtune. gĩkĩ ndagũkĩona gĩtune rĩu. Ama we. No actually ndũĩ ti atĩ nĩ rĩu tũtiũĩ wega ndeto ĩno tondũ No ngwĩciria no nĩ njũrie ndeto atĩrĩrĩ, ndikĩru. is he out of choices? Nĩkĩ? Is he out of choices? Tondũ rĩrĩ, ũrang'ang'anĩra kĩ? Waigua mũndũ nĩ oragĩte arũme atatũ nĩ makuĩrĩire moko-inĩ make rĩ. No, ti moko-inĩ make, maita maingĩ rĩngĩ nĩ accident, ningĩ ũkaigua nĩ ũyũ nĩ ũngĩ, ũcio nĩ atũthwo nĩ ng'ombe kwa No mũhiano. Nawe rĩ, onawe thaa ici na nĩguo andũ aya makĩrĩ aingĩ rĩ, why should you ũreringĩrĩria ki? Sometimes ona ithuĩ nĩ twendaga gwĩtua mbongorara, tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũraheo rũgano nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri ũmwe, akĩhikio nĩ ũngĩ, agĩkua, akĩhikio ona we ũrenda gũtuĩka, ũrenda gũthiĩ onawe gũtest kana no ũkue. Reke njuge atĩrĩrĩ, Na eh? Ũyũ akĩrĩ mũhonoku. Keke ũtarĩ na faith. Na rĩngĩ acio angĩ matiarĩ honoku. Aya maũndũ mangĩ mũndũ augaga atĩrĩrĩ, mamwe ona mokeherera, tondũ rĩrĩ, ũragĩthiĩ rũgano-inĩ rũraihu nĩkĩ, rũgano rũragu thaa thikũ icio Nĩ wendo, nĩ wendo. Reke ngwĩre, bwana Kĩengei, wendo ndũ wendo rĩ, kuona handũ wendo waku ũkũgwĩra na ũkagacĩra rĩ, ti ahũthũ. Niĩ Pastor Jane, reke njarie ũmaru wa ngoro yakwa. Waku. Ũma wa ngoro yakwa, niĩ ndingĩthiĩ handũ hena rũgano rũraihu. Ĩĩ, ndĩrathiĩ gũtu kana nĩ test tube. Niĩ na ningĩ mwĩrĩtĩkie. Ndingĩthiĩ handũ he rũgano rũraihu, tondũ rĩrĩ, nake ũyũ wa kĩero gĩtune rĩ, nĩ mũhonoku? Reke tũigue ũrĩa Pastor Ĩĩ, angĩkorwo niĩ ndĩ mũhonoku, ũyũ nake wa kĩero gĩtune rĩ, ndakĩhonoke tũmenye No mũhaka ici akorwo e ciake. mũhonoku, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩiga nduma na ũtheri gũtirĩ kĩ citirĩ ngwatanĩro. Twĩ hamwe? Angĩkorwo nĩ mũhonoku biũ na agetĩkia Ngai amũkũre rĩ, nĩ ona no ũtuĩke ona no ige ona kĩero gĩkĩ gĩtune kĩarĩ gĩ suspicion, no kĩũndũ gĩekĩkire. Haya, tareke njũrie pastor, rĩu tũikarĩte Bible-inĩ, nĩ kũrĩ tondũ nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩ Ngai nĩ akinyagĩria Njiarwa. kĩrumi nginya njiarwa na njiarwa. Rũciaro rwake. Ũngĩmenya atĩa gĩkĩ hihi ti kĩũndũ ona ti ũhoro wa ciero, Gĩtagwo generational. ti ona rĩngĩ ti ũhoro wa ciero, Nĩguo. Hihi nĩ ũhoro rĩu ũtarĩ wa ciero nĩ wa kĩ? Nĩ wa Bible? Ndikĩũĩ. Ĩkorwo nĩ kĩndũ inherited. Nĩ kĩndũ kĩngĩ Ingĩgũcokeria ngũre kĩramuma na thutha. Galatians 3 mũhari wa 13. Kĩo kĩa Ngai kĩraiga atĩ Jesu nĩ akuire irumi citũ, ingĩhota gwĩ paraphrase. Galatia 3 mũhari wa 13, gũtiramakania kana nĩ njiarwa 10, bwana Gatonye, nĩ gũtirĩ o ithuothe haha tũngĩcoka generation 4, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na maolta kwaria macio, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kwa mũndũ wothe mu African altar itiganĩte, tondũ hĩndĩ ĩyo hihi matiamenyete Ngai ũrĩa tũĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, tũngiuga ũguo rĩ, ithuothe tũngĩtũra twetereire thĩna na twetereire gĩkuũ. No ningĩ Jesu okire akĩmenya atĩrĩ, niĩ nĩ mũgũtũra ũkombo-inĩ wa maũndũ maya mwĩkuĩire, niĩ nĩ ndamũkuĩra kĩrumi nĩguo ũrĩa wothe ũkanjĩtĩkia akagĩa na muoyo, na muoyo ũcio nĩ muoyo kũna, kuga atĩ nĩ wehereirio maũndũ macio mothe ma irumi, nĩ wehereirio maũndũ macio ma ciero ndune, hihi maũndũ marĩa mananyita guka wanyu, acũcũ wanyu, no ũkinye handũ ge niĩ ndamarega na matikũnyuma thutha niĩ. Ta rĩu, for example, no igue family ta hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte singles, ũkaigua family ĩno nĩ ĩkoragwo na divorce, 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 na nĩ kĩũndũ gĩa tene, no nĩ tũrũgamagia ihoya tũkaiga atĩrĩ, kuma haha divorce nĩ yakinya mũico, reke ũtuĩke wa mũico, reke Jesu agũtetere, tondũ Hebrews ĩraiga atĩrĩ, thakame ya Jesu nĩ aragia maũndũ mega, reke ĩkwarĩrĩrie. Let it speak for you better things. Haya, ke tũkinyie kĩũria kĩu hau, kĩo nĩ kĩritũ, na by the way to atumia ma rĩu tũgĩthiĩ ũgĩkũyũ-inĩ, to atumia makoragwo atĩ nĩ kwarĩ nginya athuri, ona ũkaigua mũthuri o mũndũ ũrĩa Akuithĩtie atumia ana atano. But also nĩ wega kũrũmĩrĩra rĩrĩ, sometimes nĩ wega kũrũmĩrĩra na ũgabuata. Ta rĩu tũkĩhikania rĩ, nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo nĩ wega ũmenye tene aciari nĩ madirectaga mwana, makamwĩra andũ arĩa metagwo ambũi, andũ arĩa metagwo anjirũ, andũ arĩa tũtihikanagia kana andũ arĩa nĩtũhikanagia. No wega mwanake ũyũ nake ndagagĩcirie atĩ ndũĩ, reke ngwĩre, tugaga na gĩthweri kizuri chema cha jiuza kibaya nĩguo tugaga. No ũkorwo na mũtumia ũyũ nake rĩu nĩonete mwanake ũyũ nĩ ga soft spot, akamenya rĩu nĩ ũndũ wa gũtigwo na rĩngĩ akaicorĩtwo rĩ, akamenya rĩngĩ nĩ ekwarĩria mwanake ũyũ wega na amuonie wendo mũingĩ nĩgetha mwanake akĩingĩre box. No niĩ no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ, thikũ ici wendo wĩna rũgano rũraihu rĩ, ĩ rũgano rũraihu. Kaũndũ karĩa most unfair nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ ti mũtumia waikarire agĩthura, Akĩthugunda ũguo. Ti kũraga oragĩte. I know. Ti kĩũndũ aikarire atĩ harĩ na multiple choice, akĩũrio akiuga red thigh, atĩ agĩcagũra option B. Option B, red thigh. Actually niĩ ona ngwĩciria ona korwo nĩguo kũrĩ nĩ mũndũ ũrenda compassion ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na mũndũ ũrenda understanding nene Onake mũno. Mũtumia nĩetĩkĩre Tondũ nĩwona ruo rwa mũndũ. Ona mũtumia nake nĩetĩkĩre kwandago deliverance na onake etuĩrie, tondũ rĩrĩ gatonye, ndũrenda ndũngiuga atĩ tondũ ndarĩ na multiple choice nawe ũgerie thĩna, tondũ ũngĩgĩtonya kwa mwendia wa bangi uge atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũtu angĩendirie, no for now athurĩte nĩ ũndũ wa thĩna endie bangi. No ĩyo nĩ choice, bwana Kĩengei. Yeah, ĩyo nĩ Bangi nĩ choice. Onake rĩ, mũtumia ũyũ nĩ etuĩrie tondũ wa Ndarĩ na rĩrĩ, choice. If angĩkorwo niĩ ndĩ mũhonoku rĩ, nĩ kũgĩe na time onake mũtumia ũyũ tũikarĩte tũranie atĩrĩrĩ, we rĩ, niĩ imani yakwa nĩ ranjĩra no ũkorwo wĩ mwega, ndũga no wĩtĩkie na faith yaku, nake ũrĩa akorwo ndarenda ti mũkũ ndarakũrwo mũndũ ũyũ, Pastor Jane. No, Tondũ spiritual things call for spirituality. Kĩũria nĩ kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũrabatara understanding nene mũno Na ena wendo. Ruo rĩu twoka ningĩ ndinoiga ndirĩ ndoiga atĩ mahikanĩtie, ũũ ndĩrauga, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, tũtikamũthĩnĩkanie. Ĩni. Tuge wendo we hana gĩkuũ, tondũ rĩu ningĩ nona mũndũ No wĩna nake nĩ yaria twĩre we nĩ kanyoni mũthemba ũyũ. Tondũ niĩ nĩ ngũ insist atĩrĩrĩ gatonye spiritual things calls for spirituality na maũndũ mamwe ta macio rĩ nĩ maũndũ spiritual. Haya. Spell ĩno yake ya gũkorwo atĩ nĩ araumwo thutha nĩ gĩkuũ gĩkĩ, ningĩ agatonya gũkũ, ningĩ akaumwo nĩ gĩkuũ gĩkĩ. Ho nĩ haritũ mũno. Ningĩ mũciĩ wa gatatũ ningĩ akaumwo thutha no gĩkuũ gĩkĩ rĩ. Ho nĩ haritũ no tũkĩrĩkia actually kĩũria gĩkĩ, ũrĩa nguga nĩ atĩ please society, we angĩkorwo he mũndũ ũgereire ruo ta rũrũ arabatara ona kana ona kana nĩ mũkũhikania kana mũtikũhikania, arabatara understanding ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na wendo. Arabatara kwendwo mũno, arabatara andũ arĩa ma understandagi maũndũ maya mamũnyite na wendo ũtarĩ wa kawaida. Tondũ maybe ona no mũtino hihi, maybe, I don't know. Anyway, tũkinyia hau ndeto ĩyo, reke tũthiĩ na mbere. No ririkane kũhihinya *496# nĩgetha ũcagũre box ĩmwe. Nĩ box ithathatũ, o box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca. Haya, ũyũ nake na rũgano tofauti. Pastors, niĩ nĩ ndatigire njohi, mũtumia kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tũkĩanaka tuoranwo, yani tũtirĩ free ta mbere, ona tũtiaragia. Ndamũria roiga atĩrĩrĩ, atĩ ndakoragwo ndĩ mwega ngundĩte. Igue. Atĩ ngundĩte rĩ, nĩ ndamũinagĩra, atĩ ngamũhe story, tũkaria, ngamumbũrĩra tũthiri twakwa, ngakorwo ndĩ mũndũ free. Atĩ agwe mũndũ free, mũndũ mwega. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, njoke cuba-inĩ? Aroiga ndiũĩ, no atĩ naturally wĩ sober you're boring. We aramwĩrire ũma atĩ sober nĩ boring, na njuge mũtumia ũyũ wĩna kĩrathimo kĩrĩa atumia aingĩ maretha kinyagia na maithori. Mũthuri sober, niĩ ndiũĩ bwana kĩengei ekuga atĩa, no ingiuga atĩrĩrĩ, wĩ mũtumia rĩ, anjia gũthondeka environment. No mũtumia no ũthondeka environment ya gwake mũciĩ. Mũtumia no ũkuaga environment ya mũciĩ, no ũkuĩka environment ga gĩkeno, atĩ ona mũndũ ũyũ oka rĩ, hagĩe na gĩtĩkĩrie njuge ũũ, kawana keho kanini, ĩ gathako keho kanini. Ga spice. Ĩ ga spice kanini. Actually mũndũ awekĩra spice ĩno nĩwe mũtumia. We ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, wega mũthuri acoke njohi-inĩ, kĩrĩa gĩkaima hau ndũkahota gũkĩhota. Ingĩgũthaitha Ngai ũcio ũkũrutĩire hau rĩ, ũtũre ũmwĩrĩte thengiũ. Tiga mũthuri kũmũtua entertainment. Nĩ wega mũthuri rĩu nĩ ta entertainment. Ah, nĩ gateithia Thiĩ ũnyue, nĩ gateithia oka hingũrage. ũkani entertain. Nangarewa. Watuĩka sober, ũkanyua, oka ũkani entertain. Mũthuri ũcio by the way aramũ misuse, tondũ purpose ya mũthuri ti entertainment. Ngwĩciria mũtumia ũyũ nĩekwenda ambe amenye purpose ya mũthuri nĩ kĩ. Yes, kũgĩa na mũrata nĩ wega, no mũrata mũrevi no ati mũrata, tondũ ũcio nĩ ariganĩirwo. Gĩa na anjia gũ form friendship na mũndũ ũcio e sober, anjia kũgĩa ndũgũ nake ahana ũguo, na wanjie kũrehe gĩkeno, na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, ũyũ ti entertainer. Ũguo kĩngĩarĩga ndwĩrĩcaga, no nĩ kũrĩ andũ rĩrĩ maybe nature yao, mũndũ ũcio nĩ andũ arĩa serious na ti kwenda gwake nĩguo ahana, na nĩ wĩ andũ ta acio. No njohi ĩkamũtua gacucu. Nĩ rĩu ĩkamũnyihia. He tũburĩki. Ĩkamũgarũra, he tũburĩki he njohi tũburĩki. ĩregeragia. He tũburĩki Na tũregeragia. nĩguo Mũtumia ũyũ rĩ, nĩguo nĩeheragia. Mũthuri ũyũ nĩ abatiĩ kũmenya ũndũ wa mbere nĩ ekĩte the right choice. True. Because na acoke mũthuri ũyũ amenye ngoro-inĩ yake atĩrĩrĩ, we are dealing with a thankless society, tondũ mũtumia ũyũ angĩoya mweke athiĩ acerere mũtumia ũthiaga gwetha kuona mũthuri wake rehab, nĩguo angĩmenya what it means to be alcoholic. Na mũtumia ũyũ abatiĩ kwamba kũmenya ũndũ ũmwe, mũthuri ũyũ achoosete choice nĩgetha atũre, tondũ nĩ tũĩ kũrĩa njohi ĩroragia mũndũ, and especially ũngĩtuĩka addict. Mũtumia ũyũ nĩ abatiĩ kũmenya atĩrĩ, wa mbere Ngai nĩ amũtharĩra mũthuri. Rĩu mũtumia ũyũ nĩwe ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩkenia ũyũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩkenia ũyũ. Yona ndũyona kũmũria amũria amũrie atĩrĩ, rĩu rĩ, tene rĩrĩa ũroka ũnyuĩte rĩ, nĩ ndũyona kwaria ti ũru, ũkamwĩra ithuĩ nĩ tũkenete nĩ ũrĩa ũratigire kabũthũ, no tene rĩrĩa ũroka ũnyuĩte rĩ, he maũndũ ũreka tũkahana ta twacanjamũka, but nĩ tũramenyaga ũreka ũguo nĩ njohi, tondũ wĩ sober rĩ, tondũ wĩ sober rĩ, He story mũndũ aheanaga. Kabotro. Wĩ sober rĩ, nĩ tũronaga, tondũ ũmenye maũndũ maya, niĩ nĩ ndarĩ na my cousin, na my cousin nĩ akenire mũno mũthuri wake atiga njohi, tondũ mũthuri wake angĩanyuire njohi Gũtirĩ mũndũ atambũraga nginya gwitũ, na nona gwitũ nĩ ũthoni. Tũngĩacemanirie ta rĩu he thigũkũ mokire, moka thigũkũ rĩ, awarĩrio arumaga everybody, ona nĩ araruma my father. Ĩĩ. Ĩno Oka nĩ anyuĩte ĩno nĩ ĩĩ, njakara. Akera mũtumia wake, "Uma tũthiĩ," maikara Eldoret. "Uma tũthiĩ gũkũ, andũ othe marangoma." Hey. Okay. Rĩu No, no, you no, see, no, rĩu no, rĩ, no ũngĩona ngwendaga ũngĩona atĩrĩrĩ, nĩ ndonire my cousin struggle ĩrĩa enayo, tondũ mũthuri ũyũ wake e sober ndaragia, no anyua agatũruma ithuothe. Rĩu ũyũ nake rĩ, nĩwona nake anyua rĩ, aya marone bani akamakenia, akamacanjamũra. Nĩkĩo ũraigua mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Woka wĩ sober, ithuĩ tũrona wĩ mũboeku." Rĩu nĩ ma-adapt baba wao, nĩo nĩ ma adjust, tondũ baba wao nake nĩatua matua ma kũ adjust. Gatonye when ũngĩona nda adjust rĩ, onawe adjust tũkĩhotane. Haya, reke tũcoke message ĩno. Aroiga akoragwo e free na kwaria, I mean, heart to heart. Gwĩciria no mũtumia Nĩ kũrĩ andũ etagwo makoragwo araiga. me reserved. Soberness, there are those people who are very reserved in their soberness. O ta ũrĩa tauga atĩrĩrĩ, njohi he tũ break ĩregaregagia, tondũ gatonya mũrebi agĩthiĩ atanyuĩte, ndũkaigua mũrebi mũndũ atĩ tondũ rĩu athiĩ kĩrabu rĩ, atĩ anjie gũ practice ũrĩa arĩina arĩo, atĩ rĩu akiuma gwake ngĩti-inĩ anũke ũrĩa gũcoka anũke e mũrĩu. Ũmenye njohi ona ũngĩnyitwo nĩ borithi, maugaga atĩrĩrĩ, "Twakũnyita tondũ ũratwara ngari wĩ under influence." Rĩu mũndũ ũyũ atuĩkaga reserved tondũ we sober rĩ, mũtũrĩre wake nĩ ũcio. Njohi nĩwe mũtanaga agatuĩka, na rĩu tondũ tũtimũringĩrĩria akĩnyue nĩgetha tũkenage rĩ, ngwĩciria family yake nĩ adjust. Pastor Jane, yende baba wao ũguo, na rĩrĩ methe njĩra cia gũkena rĩu ingĩ. Ta rĩu nĩ nyonaga family citanyuaga njohi, no nĩ ũkoraga afternoons magĩthĩnja mbũri, mageka barbecue, makenete, you see. Ona kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria, kaĩ wamũhikirie mũrĩu? Nĩ mbona gatonye. Tondũ hĩndĩ ndakĩrĩ bani. Possibly ona mamitire marĩa Okona revie rĩ. Mamitire marĩa rĩu. Na ũrĩa gũthiaga rĩ, njohi nĩ eheragia kĩrĩa inhibitions cia hakiri. Oh yes. Inhibitions nyingĩ mũno. Ngwĩciria mũthuri ũyũ rĩ, ona thũkũma rĩ, mũtumia nĩ aramenyaga. Oh yeah. No anyita, ngwĩciria nĩ akĩmwĩraga tũkũnyuaga nao na no erĩgĩte kuona. Ko tũndũ tũu nĩtuo mũtumia hihi aretha ĩ, tondũ nĩ eheragia inhibitions, ũkaga kĩũndũ ũngĩhota kwĩhithĩra mũno, tondũ ithiĩ gĩcieheragia. You're an open book. Ĩ, ũtuĩkaga an open book, no warĩo rĩ, hakiri cigacoka ũrĩa ciagĩrĩire. Ko njĩre mũthuri ũyũ ona ti safe. Ndũgetĩkie, tondũ it's not still safe. Ndũkanaigie ũndũ ũtarĩ guo wacoka gũkũrehera thĩna. We wĩ reke andũ aya makwende wĩ muoyo, tondũ mũndũ ũgũkwenda wĩ mũrevi nĩguo ũkene rĩ, ndaramaindi afya yaku. Agreed. Ĩ, koguo we wĩyende na nawe na onawe mũthuri ũcarie njĩra cia gũkenia family ta to outing, tondũ hihi mamenyanire marĩ arevi. Sure. Actually no iga point, no korwo nĩ tũthiri araheanaga na tũthiri tũtũ tũtirauma. Tũratũma mũtumia igue. Tu nĩtuo. Tũtirauma igue Twaga sober. kuma rĩ, Ĩĩ. mũtumia akaigua ta emũhingĩre kũmenya maũndũ. Rĩu ndiragũthoma. Ĩĩ. Ke tũtithie hanini. Yona kũrekereria mũrigo. Ĩĩ, tũbeca gũkĩre mũrebi nĩ mũtana. Ĩĩ, nĩguo nĩ aragia O tũndũ. mũtumia nĩ acemanĩtie na ukame. Kameme kayũ ka mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Kĩhumo kĩa riritha C, na nĩ nyendete Kameme mũno nĩ ũrĩa ĩtũigaga kuo. Nĩ nyendete tabarĩra ya Arahũka mũno, Gatonye of Bogwa Men mena mũthekie Ngei magĩtũmuramurĩra magathĩti, magatũmenyithia cia bũrũri. Kameme kayũ ka mũingĩ, mwagotosha. Thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ĩkĩnyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ ĩkũmenyithia andũ arĩa ng'ũndũ ciao cioirwo nĩ kanjũ na mũthubarĩ nĩ ũndũ wa waki wa indo ta mĩnanda, barabara, borithi, thibitarĩ, irathi cia natharĩ na ingĩ ta icio, maneane maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 4 mweri ũyũ tũrĩ o nginya Jumatano tarĩki 4 Dithemba, kuma thaa 3 rũcinĩ o nginya thaa 10 hwainĩ, wabici-inĩ cia sub county na cia mũthubarĩ iria i hakuhĩ nawe. Indo ici no nginya ũrehe: kopĩ ya gĩbandĩ na KRA PIN, allotment letter kana offer letter, minute cia kanjũ kana mũthubarĩ, kopĩ cia RAM kuma survey, marithiti ma marĩhi, arĩa makuĩte death certificate, kopĩ cia succession na grant, search current, mutation form, wũira ũngĩ wothe kuma kanjũ ya tene. Ndeto makĩria na ũcerere wabici cia sub county kana head office Red Nova, Kiambu taũni. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Mwarĩki wa wonjoria. Mbeca iria ahũthĩri a motungata ma kambuni ya thimũ ya Safaricom maraigire kũhĩtũkĩra mũtambo wa M-Pesa kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kana kinya mũthia wa mweri wa kenda nĩ iracokire thĩ na gĩcunjĩ gĩa 0.5 harĩ igana kana ciringi birioni 1.3. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrarũgamĩire ciringi birioni 262 kuma ciringi birioni 263.3 mũthia-inĩ wa mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa maũndũ merĩ, ũmwe ũrĩ gũkundera gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ moko-inĩ ma Akenya na Akenya gũkorwo magĩcokereria ũhũthĩri wa mbeca baribari. Ona kũhana ũguo, motungata marĩa maragĩrĩirio mũtambo-inĩ ũyũ marongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 10.7 harĩ igana kinya ciringi tiririoni 20.85 kuma ciringi tiririoni 18.83 ihinda-inĩ ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Nayo namba ya agent a M-Pesa ĩrakũra na gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana kuma agent 259,730 kinya agent 266,071. Indo iria honge cia thirikari iragũrire kuma nja ya bũrũri kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kinya mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ irongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 48.4 harĩ igana kinya ciringi birioni 89.04. Ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩongerereka na gĩcunjĩ kĩnene kwa ihinda rĩa mĩaka 8 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa bengi nene yambĩrĩirie kũrekereria riboti ĩgiĩ ũgũri wa indo kuma nja ya bũrũri. Ona gũtuĩka riboti ĩno ya bengi ĩno ndĩonanĩtie nĩ indo irĩkũ honge ici irakorirwo ikĩgũra, honge cia thirikari ikoretwo ikĩgũra kwa ũingĩ indo cia mawabici ta itĩ, metha oro ũndũ ũmwe na ndiro, macini cia mĩthemba ngũrani, ngari, ngora cia nguo hamwe na indo ingĩ. Kũringana na watho, honge icio ciagĩrĩirwo nĩ kũgũra gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa indo ciothe iria irabatara kuma kũrĩ kambuni kana iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkũria kambuni na iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaũra. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Alright, nä twacokereria o rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ. Thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria SMS, namba nĩ 20014. Na tũgĩthiĩ na mbere na ciũria, bengi ya KCB nĩ ĩragũkũria nega kũnyitĩrĩra we mũrĩmi wa macani. Nĩ marakũnengereria ngombo kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Ici nĩ ngombo ũranengererio we mũrĩmi wa macani, we ũtwaraga macani maku iganda-inĩ kana hihi gĩthĩi-inĩ kĩrĩa kĩ hakuhĩ na inyuĩ. Na mũrĩmi no ahũthĩre KCB Mavuno Tea Loans kũhingia mabataro make, kũrĩha school fees, kũgũra macini cia mĩgũnda, maũndũ ma kwĩyaka, maũndũ marĩa mothe ũngĩenda. No ũhote kũheo unsecured loans cia nginyagia ciringi 3 mirioni, kwambĩrĩria ciringi 5,000 nginyagia 3 mirioni, kana secured loans cia nginyagia ciringi 250 mirioni. Ngombo ĩno ũrarĩha na ihinda rĩa mĩaka 3. Koguo we mũrĩmi, we wĩ ũrĩmi-inĩ wa macani, we ũtwaraga macani maku gĩthĩi-inĩ kĩrĩa ũtwaraga, ũrabatara o gũthiĩ kũrĩa gwa KCB, ũmere ndeto ici ciothe, ũmere nĩ ũrenda ngombo. Ngombo ĩno nĩ gũkũnengereria, na ũyũ nĩ mũtaratara menaguo gũtigĩrĩra mũrĩmi maũndũ make matigũcoka gũtuĩka nĩ marũgama. No ũkorwo nĩ ũrenda kũgacĩrithia kana kuongerera maũndũ maku ma ũrĩmi, matikarũgame, tondũ KCB Mavuno Tea Loans cia gũteithĩrĩria maũndũ maya mothe. Haya, ke tũthiĩ kĩũria-inĩ kĩngĩ. Na ndĩrenda kuoya kĩũria kĩhũthahũthũ tondũ mathaa ma 3 nĩ gũkinya marakinya. Okay, kenjũre nĩ kĩũria kĩrĩkũ? Tũrie gĩkĩ: angĩkorwo mũtumia eraga arata ake ti mũhiku rĩ, Facebook rĩ ndarĩ acenjia rĩ, wĩra-inĩ ndangĩenda woneke rĩ, ũyũ nĩ ũndũ ũroiga atĩa? Nĩ wendo atarĩ, kana nĩ gũkũnyarara ĩ, kana nĩ kuona onaga ndangĩenda muono nake kana mwĩtanio nake, kana hihi nĩ mũndũ ũngĩ angĩgĩire? Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũtumia akenaga mũno agĩtanio na mũrũme wake, no ũyũ ndarenda metanio, ndendaga muono hamwe. Facebook ndangĩenda kuga nĩ mũhiku, oigaga rĩngĩ rĩngĩ akĩandĩka, ndiũĩ kana Facebook no yandĩkaga tũndũ tũu, tondũ nĩ oragia anga status ĩkandĩka anga complicated, ndiĩrĩga kũingĩra. No Ingiuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, mũthuri nĩ ũhikanĩtie. Wanyita? Yes. Mũthuri no ũhikanĩtie na ena housemate. Na mũndũ wa gũikania nake nyũmba nĩwe etaga mũtumia wake. No mũtumia hakiri ciake itirĩ ciahika. Kimawazo hajaiolewa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ahika akoragwo ena gĩkeno gĩa kwĩra andũ nĩ mũhiku. Ona mũtumia atũmaga mbica Facebook kila everywhere. Arĩa makĩrĩ in social media. Yes. Koguo ingĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, no wega ũmũrie straight ũmwĩre ataku ndaigua makiuga ndũrĩ mũhiku. Uga ndũrĩ mũhiku. Na ndũkĩendaga ndĩgĩũke wĩra-inĩ. Karĩ kĩ gĩtũmi. Hihi mũirĩtu ũyũ ndarĩ arĩkia gũtua itua wega. Okay, okay. Tondũ mũndũ egũtua itua mbona gatonye ndakoragwo ena thoni. Haha gathĩna nĩ kau, itua rĩtirĩ rĩaingĩrana biũ. Ĩĩ. Na itua rĩtaingĩranĩte biũ ũmenye we no ũhikanĩtie mũndũ ũrĩa ũngĩ ndahikĩte we no kana- ũhikanĩtie. So, wagĩrĩirwo gwĩka atĩa angĩgĩkorwo nĩ ma nginya nĩ ũkuona nginya after kũgeria kwaria mũndũ ũyũ hakiri ciake itirĩ cietĩkĩra kũhika, so what happens? Nĩ ambe athiĩ. Ũgũthiĩ ũmwetereire tu? Aca, nĩ athiĩ. Nĩ hatirĩ bata ũhikania mũndũ ũtarenda kũhika mbona gatonye. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũyũ ũtarega andũ nĩ mũhiku rĩ, possibly ona angĩũrio na nja no etĩkĩre. Na tondũ we nĩ ũhikanĩtie nĩ kuga ona angiuma mũthenya ũmwe no akwĩre niĩ niĩ ndiakwĩte nĩ ngwendete. Oh, yeah, yeah, sure. So bata wa kwĩigĩra mũndũ nĩ kĩhiko nĩ andũ erĩ agima maiguithanĩtie. Na kĩo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩ, andũ erĩ matingĩtwarana mataiguithanĩtie. Sure. Haha we nĩwe wĩiguithanĩtie nawe. Mũtiguithanĩtie mũrĩ erĩ. Ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, wĩthare o tene nĩ tene ĩ, wĩyehererie ironda. Ĩĩ. Na hihi nake mũthuri erore kidogo. Kũrĩ andũ Ndũgagĩkorwo rĩu nawe kũrĩ andũ rĩ. mahikanagia gatonyere. Ta rĩu rĩ, ngwĩciria pride ya mũtumia nĩ gwĩtanio na mũndũrũme. Sure. And atumia maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agatiga ithe na ũrĩa ũngĩ atige nyina, magwatanio matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na kaingĩ nĩ wonaga the pride of a woman is to boast na mũndũ ũrĩa ũmũhikĩtie. Na mũndũrũme nĩ aiguaga wega mũno ũngĩona mũtumia aku akĩboost nawe rĩ, iyo na nĩ ũiguaga wega. You see, ũngĩkona mũtumia ũrauga this is my husband, this is nĩ ithe wa twana twakwa, ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũndũrũme mũno. Na no ũkorwo kanda ĩno ũyũ ngoro-inĩ yayo yendaga kĩhiko ta kĩu, kĩhiko ĩretĩo nayo. No rĩngĩ ona no ndĩmĩre, ndĩmĩũrie, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ĩyo nayo ĩigaga atĩa? Kĩũria gĩkĩ nĩkĩo ngwendaga No kũũria nyita, ĩ. yo rĩ, njarega mũtumia no akorwo hihi nĩ athakagĩra kanda, kana ndatuĩte matua ma kũhika, no rĩngĩ rĩ, mũtumia nĩ oĩ kanda yake ũrĩa ĩigaga. Tondũ rĩngĩ no ende tuge for example kanda yũke wĩra-inĩ, no rĩu kanda for example rĩngĩ ĩrutaga gĩthĩnjĩro Dagoretti. Nake rĩngĩ aruta office for example ta gũkũ third floor ũguo, rĩngĩ nĩwe wĩikarĩire harĩa ha mathabu kana harĩa ha HR. Rĩngĩ thuri ĩgĩũke o ũguo. Akabuti kena thakame. Ĩna tũhiũ twayo. Na rĩngĩ- Hey, kenjoki ya njeyo. Nyita. Mũtumia ũkwenda mũthuri wamwenda na hunyũ wake. Sure. Are we together? Nĩguo, Pastor James. Hihi no aige ndagoke wĩra, no ndangiuga ndarĩ mũthuri. Are we together? No akĩmwĩra hĩndĩ kwamba gũka wĩra, tondũ hihi nĩ arona egũgĩũka hihi akĩna, no ndangiuga ndarĩ na mũthuri. Tondũ ngiuga ũyũ ti mũthuri waku tondũ aima mwaka ũrĩ. Na nĩ andũ aingĩ mathomithĩtie ciana nĩ athuri a bata me kũu mwaka ũrĩ. No ĩno aigua thoni rĩ, ndũkĩrĩ na bata nake. Ũyũ ũrenda status. Aya nĩ andũ arĩa metagwo a kũhikio nĩ status. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, ndangĩmũkanaga. Ndangĩmuonanagia, no ndangĩkana. Okay. Ngwĩciria ngũnyitĩte kĩũria kĩu akiuga atĩrĩrĩ, ndinanyita handũ mũtumia augire ti mũhiku, nyitire ta ndarĩ acenjia status Facebook. Oh, ndoigaga No nyita Facebook, ndarĩ maybe, era mũndũ atĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũhiku, no ndinaigua handũ uga atĩrĩrĩ ti mũhiku, njiguire mũthuri auga Ona ndendaga mono nĩ hamwe, Facebook, ona ona ndendaga mono arata hamwe. ake ndameraga nĩ mũhiku, ngwĩciria meraga nĩ single. You see, rĩu rĩ, gũtangĩkinya kwĩ mũndũ erire atĩrĩ niĩ ndikorwo ndĩ mũhiku rĩngĩ, ndeto icio cigĩkinyĩra mũthuri rĩ, niĩ ndaigua nĩ kwenda atendaga nginya mũthuri amũkore wabici yake, tondũ sometimes nĩ kũrĩ andũ makoragwo ho, and it is realistic to say this, nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ ũrĩa mũthuri wake aikaraga nĩ amwendete na nĩ wake for example. No maybe, and then number two, no nyende kũria is mũndũ ũyũ nĩ mũndũ socio mũtumia ũyũ wake, tondũ kũrĩ andũ ta rĩu rĩ Facebook rĩ, kũrĩ andũ ta rĩu ũgakora mũndũ nĩahingũrire Facebook yake na nĩ aikarire na ndaririkanaga na ndatuaga ũhoro ũcio tarĩ issue. No nĩ wega ona kanda ĩno ĩmũikarie thĩ, mũrie atĩrĩrĩ, I think Gatonyo wĩ mũndũrũme gwaku, ta rĩu niĩ ndĩ mũndũrũme gwakwa, am I binded gũikara mũtumia tondũ nĩ niĩ mũgambo wa mũciĩ? Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, na we nĩ wahikire? Kaĩ kũmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Facebook yaku yugaga wĩ single? Ndũmũrie. Wega kũmũria. Kaĩ gũkũhũra. Wega. Ndũmũrie nĩkĩ Facebook yaku yugaga wĩ single, ũcoke ũmũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũtendaga nginya ngũgĩre kwanyu obici? Nĩgetha Nĩ wega. Baby, ona no nyende gũkĩra obici, no rĩu Nĩ rĩ, kwanja kũu angĩkorwo ũguo oiga ndĩ wa gĩthĩnjĩro, ingĩthiĩ nginya na ithanwa na njuge nĩ niĩ woyũ. Enda nginya ũkamũria. Amwĩraga mũndũ wake nũ. Enda nginya ũkamũria atĩrĩrĩ. Ingĩkora nginya CEO. Enda nginya ũkamũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmenya Kũmũgeithia. atĩrĩrĩ, Nĩmũgeithie. Facebook yaku yugaga wĩ single. Ngĩnungaga thakame. Facebook yaku yugaga wĩ single, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũnjĩraga nginya ndigakue hau hanyu obici-inĩ? Ĩ. Haya, reke tũtithie tũthomere mohoro, no he kaũndũ kangĩ ndeciria he kiugo ndaiguĩte kĩagwetwo tene hĩndĩ ĩngĩ kwarĩ na ka divorce karĩ ka mũthemba, ngĩigua kiugo kĩagwetwo gĩetagwo community husband. Mũgũigaga kiugo kĩu. Community husband. No wega wĩyũrie, tondũ angĩgĩkorwo hihi mũtumia nĩ arona ko ũtarĩ wake wika rĩ, ndũĩ no wage gwĩtĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩoneka karĩ kĩa Bwana Gatonyo. Akorwo wĩ ithe wa ciana no wendo wake. Ti ũguo. Obici. Okorwo rĩrĩ ndangĩgũtiga nĩ ũndũ wa itũmi hihi cia society na itũmi iria ingĩ. Hihi mwena mathĩna deep. No ndaraigua kũiyũkĩtie, tondũ wa rĩrĩ, as long- mũthia wa mohoro nĩ atĩ ndũrĩ wakwa wika. Akorwo ũyũ nĩ ithe wa ciana no wendo wa ngoro yake wĩna nja. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, angĩrehe kĩũria tetoe mũthuri ũria kĩũria, mũthuri akĩũria kĩũria nĩ ethugundĩte ngoro mũno, githĩ tiguo? Sure. Na he maũndũ ecokerete, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ mũndũ mũgima, akĩmenya ena mawathe maingĩ maya, tondũ hihi anakĩrwo rĩ, nĩ nguonete na ng'ania nguonete, ndangĩtinda agĩtũria. Rĩu nĩ mũthuri ũkinyĩte mũico wake wa meciria, akona mũtumia ũyũ rĩ, ndaigaga nĩ wakwa, ndendaga athiĩ obici kũu, hihi ona anageria ũthiĩ obici kũmuona, mũtumia akarega. Ko yes, mũthuri angĩkorwo community husband rĩ, hau no akorwo na gathĩna, kana angĩkorwo hihi manakĩgĩa na icio gũkorwo matakĩrĩ ĩna maũndũ mega gatagatĩ kao, no gũkinya handũ atĩ ona gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ ahikanĩtie, hau no hena challenge. Aramenya. Actually, reke tũkwĩre wambĩrĩrie na gũthiĩ wĩra-inĩ kwao, wambe wĩ announce. Na mũrie ũguo kĩngĩiga. Ĩ, no Na mũrie. obici gatagatĩ. Uga, "Where is my wife?" Nini. Ũkwario mũtumia waku nũ? Nĩ Stacy. Akĩrĩ ũkũmũgeithia, ndagĩũka kũgeithania Ũka wabici. mũtumia akwa kũgeithia njoke Na njoke wĩra. mũkuĩre mainabu. Ĩ, no mũtwarĩre ranji. Matumbo mahĩu. Mũkuĩre na ngima. Ĩ, nĩ nginya obici. Akorwo he mũndũ ahenagia kũu ti mũhiku rĩ, gĩtingũkĩre hau. By the way, it is true. Ĩni. Nĩ atige guoya, nĩ athiĩ obici na athiĩ na gĩtĩo, na mũno mũno athiĩ ta hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maraimĩra. Ĩ, athiĩ hwaĩ-inĩ akĩmweterere hau ũguo reception. No ũngĩthiĩ wĩ nomo mũno, ndeto ndĩkũhunja kambuni yothe atĩ nĩ mũhiku. Ũrenda gũthiĩ na kĩũndũ atĩ maũndũ mothe mekũhunja. Maũndũ mamwe mendaga kũrĩrĩmbũka. Kĩendaga gũthiĩ na kĩbuti kĩngĩ gĩtahana. Ĩni, na kũrĩrĩmbũka. Ĩ, rĩu agĩcambe biũ ũguo arenda. Kũrĩrĩmbũka. Kũ mũtumia ũkoria mũtumia waku nũ? Nĩ Jeni nĩ ume. Ũka Jeni, mũtumia wakwa, my wife. Kana athiĩ na thuti Ndakũmiss ndĩ iratũ cia gĩthĩnjĩro. sports. Ndakũmiss ndĩ. Ĩni. Na andũ a gĩthĩnjĩro maruta wĩra mwega, na nĩ njũĩ aingĩ mũno me mĩciĩ Of course, mĩega of Kwendaga course. kwanja mũno. kwendaga kwanja nginya ũguo. Atheru Ũrĩa na wĩikaraga, membia. okorwo ũtakwendeire ũrĩa ũkoragwo ũhana rĩ, thiĩ kũu na thuti na tai wega na iratũ cia sport. Ĩni, Cia yellow. thiũtherete. Aya, reke tũtithie tũthomerwo mohoro. Ũririkane tũrakũngũĩra mĩaka 100 ya ũkũria wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Macani nĩ mũmera wa bata mũno. Maũndũ maingĩ marĩa manekĩka nĩ ũndũ wa macani nĩ maũndũ ona tũtangĩhota kũgweta, nĩ maũndũ tũtangĩhota gũtara. Na nĩ ũndũ wa ũkũngũĩri wa mĩaka ĩno 100 ya ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ, hena kĩgomano kĩnene kĩrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Mombatha, na kĩgeranio kĩgomano gĩkĩ kĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, gĩgũkorwo mũkawa wĩtagwo Sarova White Sands, na anyiti itemi aingĩ arĩa magĩkoragwo me maũndũ-inĩ maya ma macani nĩ megũgĩkorwo mambĩrĩirie. Nĩ kĩambĩrĩirie twagĩkwambagĩria thaa 2. 1 4 3 2 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ithuĩ nĩ matũingate, angĩkorwo nĩ maingatĩte Gachagua na ithuĩ nĩ matũingate, tondũ yuraga ĩkĩaga, tũtigathiĩ rĩngĩ tũtarĩ na kĩama gitũ. Rĩu kũrutwo UDA rĩ, na niĩ ndakĩrĩ wa UDA rĩ, ithuĩ Kindiki ndangĩtũteithia tondũ gũtirĩ mũndũ wamũthurire nĩ gũpointwo apointĩtwo. Twendaga Mũmbi ainũke ainũke biũ tondũ nĩwe arateithĩrĩirie. Maraugi matũriganagĩrwo ta ngĩrĩ tũraigua mũthenya ũcio akinya nĩmagetĩkia atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigũragwo na mbeca. Ithuĩ twokĩrĩte tũkĩmũ support tondũ twarĩ na ũingĩ na twarĩ na mwĩhoko nake kũringana na kĩama kĩu. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Thirikari gũthiĩ na mbere gũkũmithio ĩkĩrĩkana nĩ ĩragarara ihoto cia mũingĩ na taranda ya mũbira wa magũrũ na wa moko kũrĩmĩrwo kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande athuri makĩgeithania ngeithi cia kabongo koruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ no ithiĩte na mbere na gũkũmithia thirikari nĩ ũndũ wa kũmaĩrĩria ũthuthuria-inĩ wa njũragano iria ciatabanirio mwena wa Kware gũkũ Nairobi. Ikundi ici cigĩtongorio nĩ Mukuru Justice Centre no iramenereria rũhonge rwa maobitha a borithi nĩ ũndũ wa kwaga gũikia ngono ekũĩrwo a oro ũndũ ũmwe na kana, kana ekũĩrwo a njũragano ici na makĩria mwĩkũĩrwo mũnene nĩwe Collins Jumaisa ũrĩa wetharire kuma thero ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri. Community still believe that there are more bodies, there are more remains of human beings still lying there. And we call upon the DCI, we call upon the Director of Homicide, Mr. Martin, please consider the lives of human beings that are being mentioned to be lying there. We demand that the state must move with speed to continue with the investigation and to comb that area so that any belief or feeling that there are human beings there must be investigated and the surety be rendered to the public. Makĩria ma athaki 1536 a mũbira wa magũrũ na moko arĩa nĩ anake na airĩtu nĩo megũkorwo makĩnyita itemi mathomo-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkĩro gĩa sub county mathako marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badirisha. Kũringana na chief officer wa mbeũ njĩthĩ na mĩthako Edward Kĩgo, mũthia wa kiumia gĩkĩ mathako macio magakorwo marĩ mwena wa Gĩbĩbĩri, Olkarau, Oljororok oro ũndũ ũmwe na Ndaragwa, akĩũria athaki makeyumĩria nĩguo kũnyita itemi mathako-inĩ macio kuona mũthia mũthia ahotani nĩ magatugwo na iheo mwanya mwanya iria nĩ hamwe na kĩmanjĩka kĩa nuthu mirioni. Tũrenda kuga athaki 1536 nĩ maraqualifyire nĩgetha makorwo magĩthaka mbĩtĩka thĩinĩ wa sub county. Kwa ihinda rĩrĩ mbĩtĩka ici cigũkorwo cigĩthakwo weekends igĩrĩ sub county-inĩ. Mbĩtĩka ici ciorganizĩtwo courtesy of His Excellency Ndagĩtarĩ Kĩaria Badirisha arĩwe gavana wa Nyandarua, na nĩ tũrauga twĩna iheo mama tondũ nĩ tũrahe namba ĩmwe, namba igĩrĩ, ona namba ithatũ na inya no tũgakĩmaririkana nĩgetha tuone nĩ twakĩgĩa na timu iria igagĩkorwo cikĩ represent Nyandarua ĩ ng'ima thĩinĩ wa county finals iria iratanywo gwĩkwo mweri wa Dithemba tarĩki 6, 7 na 8. Kwa hivyo tunawakaribisha nyinyi wote. Aikari a matũra matiganĩte kuma mwena wa Karundu, Ngamwe na Kĩũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na ũtambia wa maĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Gĩcoke wa Ng'ang'a. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra cia maĩ gĩcigo-inĩ kĩu, mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ Wokiri John Kagucia oigĩte nĩ egũkorwo agĩtambia maĩ matũra-inĩ matanyihĩire 30 kũrĩa tabarĩra icio ikũhũthĩra makĩria ma mirioni 20. Wĩra ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria atumia aitũ matige gũcoka gũkua maĩ na mĩgongo na matige gũcoka gũtahithia maĩ na kũrĩhaga mbeca. Ona nĩ tũrona ona anake aingĩ mona airĩtu a kũhikia na kũu Nairobi mamarehe gĩcagi maigua marĩkuaga maĩ na mĩtũngi na mĩgongo, aingĩ makarega kũhika gũkũ gwitũ. Rĩu koguo nĩ tũrenda gũsolve mathĩna macio mothe na kũrehe mĩberethi ĩno ya maĩ na kũrehe mĩrandi ĩno ya maĩ. Augĩte tabarĩra icio igũkinyanĩrio hamwe na ũnyitanĩri na kambuni ya maĩ ya Tana na Omwasco. Mũbango ũyũ tũreka tũnyitanĩire hamwe na Tana Water na Omwasco, na pia mũbango ũyũ ũratũteithia gũkorwo tũgĩkĩra mĩberethi mĩnene ya kuma kũrĩa Shiga Dam tũkarehe nginyagia itangi-inĩ rĩa gĩceceni. Nĩ tũgũcenjia mĩberethi ĩyo ĩkoragwo kũrĩa ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiĩrĩire gĩthagara nĩgetha twĩkĩre mĩberethi mĩnene ĩrĩa ĩgũ sort flow ya maĩ gũkũ Mũkũrwe-inĩ. Twarĩkia hau Nĩ tũraka boreholes mwena wa nakũrĩa Mũkũrũ-inĩ West kũrĩa kwĩna maĩ already. Kũu nĩ tũgwaka boreholes nĩgetha tũkorwo twĩna twĩna maĩ mangĩteithĩrĩria maũndũ mangĩ mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ. Mũingĩ ũkiuga ũkoretwo ũgĩtangĩka nĩ maĩ na hĩndĩ ciothe mehokaga maĩ ma mbura kana ma mĩtaro marĩa kaingĩ makoragwo na gĩko. Ũũ mũrona njikarĩte ti style njikarĩte nayo nĩ kũrwara nĩ ũndũ wa mũgongo gũkua maĩ, na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mũheshimiwa gũka ona gũtwĩkĩrĩra maĩ. Nĩ tũtigũcoka gũkua maĩ rĩu, tũtigũcoka kũrwara mĩgongo, ona arĩa megũka gũkũ kũhika thutha witũ matigũcoka gũkua maĩ. Niĩ nyumĩte Kiambu ngoka gũkũ, na rĩrĩa ndakorire gũgĩkuo maĩ ndamakire. Aikari aya nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga rĩu maĩ matheru magũkorwo kuo kwa ũingĩ na mĩciĩ-inĩ nĩ makũhota kũrĩma. Ona ciana citũ iria itarethambaga nĩ igũcoka gwĩthamba, ona athuri aitũ macoka gwĩthamba na mathere, kinya thitima magatwĩkĩrĩra, ona tũtirahota kuga ũndũ nĩ gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Thutha wa ũrĩa ũrarĩ barothi wa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman gũtiga wĩra, rĩu aikari kuma kaunti ya Nakuru nĩ matũgĩrĩtie ũhoro ũyũ na makaruta mawoni mao makiuga barothi ũyũ ararĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya. Wanjeri wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Karangi wa Wanjikũ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Njorua akiuga barũthi ũyũ nĩarekire ũndũ wa kĩhoto kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩkĩ kuona nĩarateithagĩrĩria gũtheremia ihiko cia hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ĩyo ĩrarĩho nĩ ĩrateithĩrĩria kũnyita makĩnyitanĩra na Ruto gũthũkia mĩtugo na ũndũire wa mũndũ ũgwĩtwo Mũafrika, kũrehe maũndũ ma LGBTQ mau nĩ tũrareganĩte namo, na rĩu White Megan athiĩ namo na ariganĩrwo. Rĩu akĩũria barũthi ũrĩa ũgũtũmwo gũkũ bũrũri-inĩ ahe gĩtĩo wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ tũroria mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump, mũndũ ũrĩa ũngĩe gũtũtũmĩra gũkũ amenye bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi wa gũkorwo andũ a Kenya nĩo mareyatha. Ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra bũrũri witũ ũkontrolwo nĩ US ta ũrĩa kũrarĩ hau mbere. Donald Trump nĩ tũramenya nĩ ekũrehe freedom of expression na maũndũ marĩa mangĩ marĩa Ruto we mwenyewe arageria gũthiĩ akĩndĩkĩra. Kũgerera White Megan andũ aitũ nĩ maroragirwo nĩ ũndũ kũgerera mĩrũrũngano tondũ thirikari ĩyo ndĩrahotaga gũkũmithia na maũndũ marĩa mangĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Na tũgĩtigana na riboti ya Njeri wa Kariũki nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrethagathaga gwaka thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Kagio, muoroto arĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Richard Mugo. Thoko ya Kagio nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ĩgucagĩrĩria onjoria kuma ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri, na rĩu thirikari ya kaunti nĩ ĩrethagathaga gwaka thoko ĩno werũ, muoroto ĩkũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria, na Karubati Njerũ nĩwe minista wa wonjoria na iganda kaunti-inĩ ĩno. Na kwoguo ngavana akiuga atĩrĩrĩ, reke design ya Kagio market ĩtuĩke revised, ĩkorwo gũkũ thĩ nĩ kĩhoro kĩnene kĩna beams, ũndũ wa atĩ andũ maga kwenderia gũkũ kũthondekwo kĩndũ gĩtagwo ramp ya kwambatia mĩrigo ĩngĩ kũrĩa igũrũ, atĩ Kagio nĩ ĩtũbeaga revenue ĩrĩa nyingĩ mũno thĩinĩ wĩgiĩ maũndũ megiĩ revenue, no development thoko yao ti njega. Augĩte thoko ĩno nĩ ĩrĩbotaga gwĩkinyua nĩ namba nene ya onjoria na agũri, na nĩkĩo ngavana arauga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na thoko ĩgũkorwo ĩkĩ accommodate more than 2000 people, atĩ ona mũndũ ũngĩ angĩigua atĩ nĩaikirio nja akĩaga ba gwĩka atĩa, mũndũ ũcio nĩegũka one vandũ ba kwenderia. No ngwendaga kũũria kĩũria kĩu andũ ma Kagio, nĩ mũkwenda thoko ya Kagio ĩthondekwo ũndũ atĩ tũgũkorwo twĩna kũndũ kwega gwa kwenderia indo citũ? Ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwe mbaru nĩ onjoria thoko-inĩ ĩno. Ta ithuĩ rĩu twendagĩria karati mũtaro, tũkaramba kara tũgakorwo twĩ rungu rwa mũtaro wĩna maĩ, na tũngĩbĩtia tũcererwo tũrĩagwo nĩ rwagĩ ona ndiũĩ. Nyendagia gĩtũngũrũ, niĩ nĩ ndĩrasupport thoko ĩna ngoroba nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraurĩrwo gũkũ nja nginya hwaĩ-inĩ, no niĩ ingĩenda ngoroba ĩtarĩ nene nĩ ũndũ wa nginya duration ya gwakwo. Thoko ta ĩrĩa ĩna kũrĩa kĩanda rĩ, andũ ma nguo serious, akorwo nĩ ũraka ground floor na ngoroba igũrũ rĩ, acio moke igũrũ ũtũgũrĩre na kũrĩa, ũndũ ithuĩ gũkũ twĩ ground tũtangĩhota kwambatia makunia ma karati igũrũ ĩ, tũbote gũkorwo nĩ tũreyararĩra kũrĩa thĩ, na ũndũ mũndũ ategũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka na tũtegũkorwo tũkĩthi cost nene tũkĩambatia mĩrigo igũrũ. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na riboti ya Richard Mugo nĩ yatũtirihĩra mohoro ma thaa 3 mangĩ nĩ ciehanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahũka. Arahũka. Nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rwaiga atĩ thogora Tiga gũtwĩtwĩta ngoma hayawani nĩ caitani. Ũrĩa tũharĩte na ũrĩa ngoma hana kaũtiganu. How much is the bill? Nĩ 3,000. 3,000 operation. Okorwo nĩ ciringi 3,000. Ũteti, wonjoria, Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ. Tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. We guys, mwĩkũ we ningĩrai studio. Andũ othe ariwo mũndũ nĩ mũkora. Gatonye wa Mbogwa Men na Muthee Kiengei. Don't miss out. Mwathani kũrũkia thayũ wa mĩciĩ, ririkana thuri mena atumia, mĩciĩ ĩrakwo ngoma cũthĩrĩirie, kwaroka gũkĩaga thiĩ kũmũgũra, kwaroka gũkĩaga thiĩ kũmũgũra. Athuri na atumia thikĩrĩria, mũciĩ ndwakĩkaga nĩ ũndũ wa mbia, ningĩ ndwakagwo nĩ ũũgĩ mũnene, mũciĩ wakĩkaga nĩ kũiguithania, na kwĩraga Mwathani amũteithagie. Anake na airĩtu thikĩrĩriai, mũciĩ mwega ti mĩgũnda mĩnene, mũciĩ mwega ti manyũmba manene, mũciĩ mwega no kwĩhoka Mwathani, tondũ indo ciothe ciumaga kũrĩ we. Hĩndĩ ĩrĩa watuire itua kũgĩa mũciĩ, menya nĩwe igĩrĩire mũrigo, na ti wa mwaka ũmwe kana ĩtandatũ, nĩ ũrĩ magĩrĩria na arĩa wonaga, nginya mũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Mwaga mbeca mũtikanatigane, ningĩ muona thĩna mũmagĩrĩrie, tuĩkai kĩonereria ta Mwathani, na mwĩrage Mwathani amũteithagie, na mwĩrage Mwathani amũteithagie. Kwenda kũgĩa mũciĩ ti ũndũ mũhũthũ, tondũ no ũgĩe na ũremwo kũramata, woe mĩgĩgawe ũkeikaragia, nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ ma mĩciĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ ma mĩciĩ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ yanaharagana, nĩ ũndũ wa mũthuri na mũtumia kwaga kũmenya ũrĩa mũciĩ wendaga. Ciana cianyu kũrĩ ikerutana ũ, ciana cianyu kũrĩ ikerutana ũ. Hĩndĩ ĩrĩa watuire itua kũgĩa mũciĩ, menya nĩwe igĩrĩire mũrigo, na ti wa mwaka ũmwe kana ĩtandatũ, nĩ ũrĩ ũmagĩrĩria marĩa wonaga, nginya mũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Oaga mbeca Kwaroka gũkĩaga thiĩ kũmomora, kwaroka gũkĩaga thiĩ kũmomora. Athuri na atumia ithikĩrĩria, mũciĩ ndwakĩkaga nĩ ũndũ wa mbia, ningĩ ndwakagwo nĩ ũũgĩ mũnene, mũciĩ wakĩkaga nĩ kwĩgitania na kwĩhoka Mwathani amũteithagia. Anake na airĩtu thikĩrĩriai, mũciĩ mwega ti mĩgũnda mĩnene, mũciĩ mwega ti manyũmba manene, mũciĩ mwega no kwĩhoka Mwathani, tondũ indo ciothe ciumaga kũrĩ we. Anake na airĩtu thikĩrĩriai, mũciĩ mwega ti mĩgũnda mĩnene, mũciĩ mwega ti manyũmba manene, mũciĩ mwega no kwĩhoka Mwathani. Aya, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joseph Mwaura na geithĩke harĩa arĩ Joseph Mwaura thengio. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ngai igua tha cia mĩciĩ mĩciĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere, mamwe nĩ maũndũ ma kũguoyohia, mangĩ nĩ ma gũkũraga ngoro mũno wiguĩte ndeto ingĩ ciumĩte mĩciĩ-inĩ, na nĩkĩo tũkorwo na tabarĩra ĩno nĩgetha twarĩrĩrie mamwe ma maũndũ maya, nĩgetha moke mena kanya ga kwĩyaria. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ yaria maũndũ nĩ mathiaga ũguo makahana kamegũkĩhorera. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. O rĩngĩ, thank you so much nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ũratĩkĩria ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014. Jathi Wairia kuma kũrĩa Bwani, asanta. Wa Monica wa Kariobangi South ũraiga ngeithĩria pastors na thengio mũno nĩ wĩra mwega mararuta. Thank you so much, mũndũ wĩtwo wa Monica. Hena okay, ndirenda gũthoma cia ciũria. Anyway, nĩ nyingĩ message ciũkĩte no cikahumbĩrwo. Cia ciũria nĩcio nyingĩ. Na tũgagĩcokia ngatho tondũ tabarĩra ĩno ĩkoragwo ya kũgeria gũgĩcokia ciũria iria wĩ nacio. Reke tũcokererie tũgĩthiĩ na mbere na Pastor Jane. Bishop Ben nyamba gũcomoka nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Tũkwambia na kĩũria gĩkĩ. Pastors, good morning. Good morning. Baba witũ nĩ erĩga kũhurũka, nake mami rĩ akĩ move on, na tũkĩona nĩ sawa ndagagĩtũre arĩ o wika, no thĩna nĩ atĩ oya nĩ ena kĩmũndũ gũtarĩ ũndũ gĩkaga, na nginya nĩwe ũkĩheaga mbeca. Tũrona gĩkĩ kaĩ gĩũkĩte kũmumania, na twamwĩra ndangĩigua, kwanja arumanaga ũru mũno akiugaga we ti mwana, tũtigũka kũmwĩra ũrĩa gũikara maica make. No nĩ tũrona mũndũ ũyũ, he's taking advantage, arenda kũmwĩra advantage. Twĩke atĩa? Nĩma no twende akorwo na mũndũ, no rĩu ningĩ tũrageria kũmwĩra ũyũ tiwe mũndũ ũrĩa ũbatiĩ. Mũngĩra atĩa mamu wanyu? Nĩguo. Mũtekũmwagĩra gĩtĩo, no nĩ a thin line. Very thin line. Yes. Na mũthuri ũyũ nake kuona ta ataraheo gĩtĩo nĩ raithi mũno, tondũ rĩu nĩ we mũthuri already e ready ĩgũkĩgitĩra, tondũ nĩ arona aya nĩ mekwenda kwaria ũru. Na ĩmwe njuge atĩrĩ, bwana Gatonye, he gũkinya handũ ha mũciari rĩ, he handũ tũremagwo nĩ kwaria, he handũ gĩtĩo kĩa rĩtwa maitũ kĩtũgirĩtie twarie maũndũ mamũkoniĩ, maũndũ ta ma ndũgũ ciake, kana mũndũ ta ũcio araigua no amwende hihi magĩtuĩke mũthuri wake, na nĩma nĩ ũrona harĩa mahĩtia marĩ. Either mathi kwĩ anti yao kana kwĩ mama wao na mamwarĩrie na gĩtĩo, ti ta gũthi kwanĩka maitũ wao. Na hau nĩwona harĩa konaga ũndũ very tricky, to ũhũthũ no oneke tarĩ kwanĩka mamu wao. Mathi na njĩra ya gĩtĩo ya kuonania mami ĩtũmũhete gĩtĩo, no hihi mũthuri ũrĩa rĩ nĩ amenyeke aikaire atĩa, tondũ bwana Gatonye, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuithĩtie kana agakuĩrwo, period ĩyo ya kĩndũ kĩu gĩtagwo mourning rĩ, rĩmwe andũ aingĩ nĩ meka maũndũ macoka kwĩrira, tondũ kahinda kau ga gũkuĩrwo, mourning ĩyo, andũ aingĩ makoragwo magĩetha ĩ kaũndũ hihi mũndũ ũngĩmenda, mũndũ angĩhota kũrĩrĩra, mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria, na kaingĩ hau nĩho andũ mathiaga into wrong relationships. Mũndũ agekora kĩhiko-inĩ kĩa gĩtagĩrĩire, nĩ ahikirie mũirĩtu atagĩrĩire. Ingiuga atĩrĩrĩ, aria na tata wanyu, aria na mama wanyu, reke marĩrie mamu wanyu. No we wĩ mwana ndũngĩthi kwaria na mamu wanyu, na mũtingĩthi gũkoma mũthuri ũyũ akĩrĩ choice ya maitũ wanyu. Anga rĩu akĩhana baba wanyu. Ĩni, ũyũ akĩrĩ baba wanyu, na nĩwamenya baba wao nĩ kũhurũka. Nĩ baba guo. Ũyũ nĩ thoguo, na angĩkorwo ya indo rĩ, rĩu haha mũndũ mũregia nake nĩ mamu wanyu na ndagĩtetete. Thĩna nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩũndũ ta gĩkĩ na especially gũkorwo he indo ciatigĩtwo nĩ baba wanyu, nĩ kũrĩ andũ maingĩraga mũciĩ ũcio wanyu matarĩ na bata wa ngoro ĩrĩa yatigirwo ĩ aingĩ mũno ĩthuthĩkĩte. Mũndũ ũyũ arenda o gũka tondũ nĩ amenya mũtumia ũyũ e vulnerable, aingĩ mũno, oe kĩrĩa gĩkuoeka, hihi ona amũhĩngĩce, ona no amwĩre mendie mũgũnda oe athiĩte. Koguo ngwĩciria ciana ici nĩ haha irarora ikamwĩra mũndũ ũyũ ndokĩte gũkũ na nia njega. Ona ingĩ nĩ mekaga ũguo, bwana Gatonye, ona kĩo kĩa Ngai gĩkaria ũhoro wa andũ arĩa mathiaga mĩciĩ ya atumia a ndigwa. Nĩ mathiaga mĩciĩ ya atumia ndigwa tondũ maramenya atumia nĩ ahũthũ ngoro. Ona nĩ mekwendia kĩndũ nĩguo mamũige wega. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, ona mũtumia rĩ, nĩ ũkwenda ona mamu wao nĩ mamũtware handũ counseling ya kũheal. Tondũ andũ aingĩ makuĩrwo matithiaga, nĩ gũkorwo na counseling ya grief. Atwarwo counseling ya grief nĩguo ahone ngoro piũ, hĩndĩ ĩyo ahingũke maitho, ahote rĩu gwĩciria ta mũndũ. Ĩ mũndũ ũrahota gũthima maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Na ningĩ harĩa mangĩhota na me ciana rĩ, nĩ mathi mahingithie mĩgũnda. No mathi na mahingithie mĩgũnda. Na maige twamba kũhingithia na kesi icio nĩ cithikagĩrĩrio. Make o mũgũnda nĩ wa mami, yes, kana ndũgagũrĩtwo, twamba kũhingithia. Kinya mami agatiga morning nĩguo ndakae gwĩka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Impulsive. Impulsive, yeah. No kĩũria kĩrĩa ndĩroria haha, pastor, nĩ rĩrĩ, nĩ mũrona mũndũ ũyũ piũ piũ piũ, nĩ mũrona rĩrĩ rĩrĩ angĩkorwo mamu wao na wendo ũyũ wa gũkorwo rĩu e vulnerable mũno thaa ici, e kĩwendo-inĩ gĩa gũtuĩka ngoretwo nderwo nĩ mĩaka 4, ciana nĩ ng'ima ciĩ maũndũ-inĩ macio, ndirĩ mũndũ hotaga kwaria nake, nĩ ndona mũndũ ũroka gũthuthĩra ngoro, mũndũ ũroka gũthikĩrĩria ma mũndũ ndĩkoragwo nake hwaĩ-inĩ, ndigũcoka gũkorwo ndĩ nĩ mũtumia akoragwo nyũmba arĩ oika, koguo tũramũ understand. No seriously, we no inyuĩ no muone maũndũ, nĩ mũndũ wĩ wendo-inĩ piũ, he maũndũ atangĩona. Nĩ mũrona mũndũ ũyũ wa mbere, ona tiga kwendia ũyũ rĩu igeca rĩrĩa gũtigekĩra mami ngoro, rĩu nĩ rĩa kũmumania rĩu, ahota kũmũraga. Mũngĩona mũndũ ũyũ nĩ advantage aroya, obviously mũtingĩthi mũtitimũre thuri ĩno mũmĩre Bwana Gatonye, mũmĩre gũkũ tũkanakinye weka no akorirwo e threat. Na tũkũhĩhie. Aca, no akorirwo e threat. E threat nakĩ? Nĩ aramũhũra, nĩ aramũruma, kana nĩ aramwenderia guoya, akamwĩra no niĩ no ngwĩke ũru, ka mũndũ ũcio ena rekondi atĩ athiaga akaiya indo kuma nyũmba ĩyo. Angĩkorwo e threat ya mũtũrĩre wa mamu wanyu rĩ, hau ona mũngĩrũgama muge tuoka o kũingata rĩ, ona mbere ya Ngai nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũrũgama mũtuĩke ta ngo ya maitũ wanyu. No angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩ, kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ndaruta wĩra rĩ, nĩ ĩyo ti threat. Ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũngĩra ti threat. Koguo nĩ wakĩra mĩhaka yaku, boundary, tondũ o kĩndũ o kĩndũ, o wendo o wendo nĩ ũkoragwo na boundary ciaguo, bwana Gatonye. Na o boundary icio nĩ cia kũgitĩra wendo ũcio nĩguo ũikare ũrĩa wagĩrĩire. Mũgũkĩũrio wega atĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩte gĩa kũrehe guoya atĩ mũigue mami nĩ hihi no one ũru? Morio icio ciothe, tondũ hatirĩ rĩ, ona mahota gwĩkora kinya. Na ũmenye rĩu mamu ahota kuga rĩu nĩ manjohera aya nĩgetha Njohera aya nĩguo wendo ũgacĩre. Matige kũngia. By the way, nĩ njũĩ kĩci kũndũ ciana cianohwo ciohithĩtio nĩ manyina. Gũkuohithia gĩkorwo nĩ ũramũgirĩrĩria maũndũ. Ĩni. Anyway, tũgĩthiĩ na mbere na ũhihinye box *496 hash, box nĩ 6 ndĩ na marĩtwa ma andũ arĩa magĩkorwo makĩhihinya *496 hash, box ciao ciatumũrwo nĩ mamũkĩra kĩrĩa mekwamũkagĩra. Ũririkane 6 nĩ 6, cagũra ĩmwe ya icio uge nĩ ĩrĩkũ, na wahihinya *496 hash ciothe nĩ igũka ciare. Rĩu we worota ĩrĩa ũreciria nĩyo yatumũrwo, kĩu kĩ hau ũkorwo ũgĩkĩamũkĩra thimũ-inĩ hapo hapo. Ndabutirwo wĩra kĩhinda-inĩ gĩa COVID, tũgĩthĩnĩka mũno nginya kũndũ twahingagĩrwo nyũmba, pastors, no kĩhinda-inĩ oro kĩu ĩ, my wife akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩonio wĩra wa online, ndaiga oigaga anga nĩ wa forex, ona agatindaga thimũ-inĩ na kambiuta-inĩ, na akĩamba kuona na akĩambia kuona mbeca, no ngĩgĩa nganja tondũ rĩrĩ, ona itoĩ maũndũ ma forex rĩ, ndoria ciũria rĩ, ngaigua ona ndaranyita. Rĩu akĩrigwo aratirĩria atĩa, na ndaranyita, ona ngĩranyita niĩ nĩ njokete kũmenya kumbe ona ti forex, nĩ mũndũ agĩire wa mũrĩmo na ndiũĩ ona kana nĩ Mũkenya kana nĩ mũndũ. No atũmaga mbica ũguo Oh my. atakĩrĩ atũmaga mbica Ĩĩ. andĩkĩte atũmaga mbica enjaga akarĩhwo na hau niĩ nĩ harĩa njũĩ maybe there is more. Tũrarũganĩrĩra mũno aranjĩra atĩrĩrĩ kaĩ mbeca iria we wonaga ngĩka nacio maũndũ maya rĩ katarĩ cio irũgamĩrĩire mũciĩ acoka anjĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ haha ndathire na ngĩ sacrifice nĩ ũndũ wa wendo wa mũciĩ witũ. Mũtumia aroiga nĩ ndekire kĩũndũ kĩũru. Agree. No no igua mũthuri oiga nginya mahingagĩrwo nyũmba no ndiekire kĩũndũ kĩu nĩ ũndũ wa kwenda mũciĩ kwendera mũciĩ witũ ũru. Rĩu mũthuri agakua ndeto ĩyo atĩa bwana Gatonye tondũ rĩrĩ nĩ ũramenya ũndũ ũmwe ũcio no ũrĩa ũcokire athiĩ na handũ na harĩa anĩka rĩ nĩ no mehia nĩ mamwe na ĩno nĩ trade ĩkĩkaga na kĩndũ atumia aingĩ matamenya mbica ici icoka kũhũthĩrwo pornography. Tũkorwo nĩyo. Na hihi cigacoka o Kenya o ĩno tondũ internet ndĩriganagĩrwo na mathiĩ magaciendia magaciendia wo ũkarĩhwo igacoka igathondeka kĩrĩa movie igũthondeka cikonagwo nĩ ciana cia ciana ciaku ndũ wega andũ mageciragia kabere ona gwĩciria kwĩhe mwĩrĩ waku gĩtĩo mbona Gatonye kahinda kau kwĩ andũ marutirwo mawĩra maingĩ koigaga atĩrĩrĩ thire kũrĩmia mabuti nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ it is respectable koiga niĩ thire kũhũra nguo tondũ na arĩa marĩmagia mabuti aya mahũraga nguo nĩ ndamũrutĩra ngũbia nĩ wĩra mũrutĩra wĩ wĩra mwega tondũ wĩna gĩtĩo kĩaguo no rĩu ũyũ athire wĩra ũtarĩ gĩtĩo wa hitho na wa maheni mũthuri ũyũ nĩ amba ũmenye atĩrĩ mũtumia ũyũ waku ũkũrutĩra mũndũ wana hau ũguo nguo rĩ na ĩkorwo na maũndũ maingĩ ũngĩona icio cikorwo cigĩtũmwo tũkorwo twĩ tũũndũ meragwo ĩka ũũ ĩka ũũ ĩka ũũ magatũma kahana ta gathenema Mũtumia o ũcio angĩona mũndũ wa hakuhĩ rĩ nĩona nĩho hahũthũ ko ingĩenda gũkũria atĩrĩrĩ ngoro yaku ĩna thayũ nĩũĩ mũndũ nĩwe wĩmenyaga are you okay are you at peace ndeto ĩyo nĩ ũraigua to ngĩmĩkua ũguo na ũtũre nayo ugaga tu ekaga ũguo nĩ ũndũ wa mũciĩ witũ harĩa haramakĩria nĩ atĩ mũtumia ũyũ ndarĩ na ngoro ya kwĩrira Nĩiga maũndũ maya mothe ndekire out of wendo nĩ excuse aheanaga arĩkia kũrũga wa kũnyitĩrĩra mũciĩ witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twageragĩra. Yes. Yes. Nĩ excuse aheana thutha wa kũrũga hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo mũthuri ambire akĩrũga mũno nĩguo mũndũ wĩna ngoro ya kũmenya nĩ njĩhĩtie rĩ ona anyitwo ona ambaga gũthi maru-inĩ akaiga I am sorry niĩ ndekire ũũ nĩ ũndũ wa mũciĩ witũ no gũkũria mbeca iria ũrĩaga nĩ ciake rĩu nĩ ta kweria gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ njaga yakwa nĩyo tũirio ũrĩaga ndamĩendia na nakũ you get what I'm saying nĩ kwĩ maũndũ mangĩ moru mũno bwana Gatonye kinya ũkarigwo nũ tũraikara nake in the first place ingiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ndoĩ kana mũtumia ũyũ nĩ egũtiga kana nĩ atigĩte tondũ rĩu nĩ akĩona tũbeca twega ĩyo tũbeca twega na ndeto ĩno rĩ by the way ĩcokete kũhithwo na rĩtwa rĩu weiga forex a lot of it nĩ kũrĩ genuine forex no nĩ kũrĩ na ĩno ĩrahithwo na rĩtwa rĩu ngwĩciria gwĩ kahinda twaragia haha na njuge atĩrĩrĩ mũthuri nĩ ũkũbatara ũkinye ikinya either ũkĩmwĩre atige biũ ũmwĩre ndũkwenda na ũngĩona hihi nĩ ũmirie mũtwe biũ no egũthiĩ na mbere rĩ ũtue itua na rĩa rĩrĩ nĩ ngũikania na ũyũ ũrakĩendia mbica ĩ kana ndigane nake. Okay. Bible nĩ ĩkĩregete ndigano tiga o maũndũ motharia mbica mbica Jesu ciclassifyagwo oigire atĩrĩrĩ kũrora mũndũ ũkamwĩrirĩria rĩ nĩ ũtharia nĩguo mbica ũkĩonania mbica cia njaga rĩ ũcio meciria make maima na kĩ Okay. Mĩario ĩrĩa ĩrario hau tondũ gũkorwo na kĩndũ ĩtagwo sex talk nĩ ya kĩ nĩ ũthingu nĩ twĩmbo mekũinaga twa Sunday school aca Yes. githĩ matiuma na waganu wao wothe Kwanja mũru mũno. Ũkũĩ waganu very dirty kĩrĩa gĩkĩte no ka distance na ndũĩ kana hihi anoka Kenya Ĩ, ndũngĩmenya. Koguo mbere ya maitho ma Ngai o mũtumia nĩ atharĩtie hakiri ciake to cio tu citharĩtie nĩ akinyĩte makinya mangĩ maingĩ na ndũĩ hikano nake nĩ yaga mbica kuma mwena ũrĩa ũngĩ. Sure. No haha still wĩ mũthuri unfortunately sorry mũno Ngai arogũteithia wone wĩra tondũ maũndũ mamwe nĩ mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akĩaga power ya gũ provide. True. Ngai arokũririkana nĩgetha rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrahũthĩrwo mũciĩ ũcio wĩ mũthuri ũkamenyaga percentage nene, ti kuga mũtumia ndangĩ contribute, ũkamenya percentage nene nĩ ndehete. Ona ũgakĩkorwo ũgĩthiĩ wega wĩna ũrũme wa gũkorwo wĩ Nĩma, mũthuri. nĩma. Tondũ mũthuri ũtarahota gũ provide nginya gĩa guoya. Nĩguo natio reke kwanja njuge atĩrĩrĩ, hau athuri aingĩ nĩ magĩa na kaguoya ga kwaga confidence, ona akaigua kũmwĩra atĩ ta ũyũ. Ngai amũrathime, amũhe mbeca nyingĩ. Ngai amũrathime mũno. No still nĩguo ngugaga, ona kũhana ũguo wĩ mũthuri rĩ, wone mũtumia na mabeca na gũtirĩ wĩra ũra we nĩ wambĩte kuona red flag atĩ ũramũria maũndũ ma forex ũkaigua ndaranyita rĩ. Hau nĩ angĩũririe. Ndũngĩakĩmenyire ũrie mbeca ici irauma kũ, kana ngwĩciria hihi no okorwo nĩkĩo gĩatũmire gĩthuthurie. No nĩ wega mũthuri ũragia mbia kana ona mũtumia. Nĩguo. Mũthuri ũtagĩthiaga wĩra rĩ, nena mabeca rĩ, ndũkĩũrie mbeca ici cioima kũ. Reke ngũtarĩrie tũgĩtithia pasta kaũndũ kau gagweta. Waganu ũrĩa mũnene biũ ũrekwo thimũ-inĩ. Thimũ nĩ ciacenjirie maica maya. Mũno. Ndigũtarĩria mũno ndigakĩhe andũ ideas, no kwĩna nyamũ ici cia sites ici cia porn. Pornographic sites. Cia US, especially US na anga na Poland. Ũrĩa ireka rĩ, anake nĩkĩo ũrona magĩkombora nyũmba cia ngiri 50. Nĩguo. Na mwanake ũcio ndoimaga nyũmba, atũraga nyũmba na atwarithagia ngari ya goro. Worio ũkerwo nĩ forex. Gũtirĩ forex ĩkagwo. Mareka video igĩrĩ, ngwĩciria anga maximum anga nĩ wĩke video ithatũ, anga cia ndagĩka cigana. O video ĩrarĩhwo $100, na icio nĩ ngiri kĩndũ 12, 13. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ no eke tũvideo tũtatũ. Koguo no athũkũme ngiri 30. Tũvideo tũtũ nĩ ũrĩa ũrerwo wĩke, anga ũkaheo anga link, ũkerwo rĩu wĩ live, no ũgĩkaga live anga nĩ ĩracoka ĩkarekondwo, rĩu ũgeka pono ciaku ĩkarekondwo na kũrĩa ũgaikĩrio mbia, na mbia ici itirahota gũtĩrĩcĩka tondũ thikũ ici nĩ mbeca nĩ irahithwo, to rĩu nĩ nĩ irahithwo. Njiguaga makiuga anga nĩ irahithwo, anga na nyamũ anga ciĩtagwo star. Rĩu maũndũ macio mothe, rĩu mbeca ici itirahota kũnyitĩkana wega, igakorwo rĩu nĩ mbeca iraikara igĩũkaga. Mwanake ũcio wonaga na nyũmba ona iria irakwo Nairobi thikũ ici rĩ, cia mũkomboro rĩ, kũrĩ andũ maraka nyũmba moĩ mawĩra ta maya nĩ mararutwo. Na nĩ mekũbatara space ĩno. Nyũmba ĩyo ĩgakwo wega, ona andũ arĩa na nĩũigua nĩ ya mũkomboro, ona mũrango wayo nduonaga gũkĩingĩrwo. O nyũmba-inĩ ĩyo ũgakora kwĩna nduka ya wine and spirit, nginya ga supermarket ke hau. Koguo mũndũ ũcio nĩ aikaraga mweri atarĩ aima nyũmba, aingĩraga harĩa thĩ o the same building, akagũra kĩrĩa arenda, akambata akehingĩra. Mũrĩmuona wikendi athiĩ kĩrabu anyue ngiri 50, tĩ nĩ wĩra wa forex na Na arabu rĩ, kumbe mũndũ atũire arutaga mawĩra maya. Na kwa amwe magĩra tũirĩtu, nĩ kwĩna iria upgraded, iria rĩu cia mũirĩtu na mwanake. Ũkona kairĩtu nĩ kora, na maitũ wa kairĩtu gaka ndũĩ gathiĩ kũ, na rĩu nĩ gagũthiĩ rũcinĩ karĩũka o hwaĩ-inĩ. Sure, sure. Na kena mbia. Nĩ wega ũkoragia mwana ũyũ wa cukuru atĩrĩrĩ, mbeca ici ũraruta kũ? Aruta kũ? Reke mwana atiga gũka, tondũ acio rĩu maheoga commission ka icio ngiri 14 kana ngiri 12 kũringana na change of dollar. Ũcio rĩu nake uma na drama ĩyo, tondũ makiuma na mwanake nao makarĩhwo kanyamũ. Nĩ wega ũkamenyaga aima kũ. Na mogwati maingĩ mũno makoneka nyũmba-inĩ icio. Koguo ngwenda kuga atĩrĩ, ũguo mbona atonye nĩ wekaga nĩ kũmũrĩkĩra aciari nĩ tũtige gũikarĩra matũ mũno, tondũ ithuothe tũikaragĩra matũ na nĩ moĩ. Mwana waku akũrehera mbia, ũkamũria ũrutĩte kũ? Wandĩkĩtwo nũ? Yes. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Kana ga student goka na ngiri 10 karuta kona ithatũ. Nĩ wega tũgakinyĩraga tũrĩ aciari. Angĩkorwo wĩ mũciari na kũrĩa ũrutaga wĩra ndũrona ngiri 13 per day rĩ, Hai. ndũrona ngiri 30 per day rĩ, mwana ũyũ wa mĩaka 18 twendi we nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ araruta? Nĩkĩ gĩkĩendia nĩgetha one ngiri 30 per day? Ta imagine. Sure. Haya, ketũtithia hanini. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Maũndũ nĩ gũka mokaga, na nĩkĩo kambuni ya Amaco Insurance ĩkoretwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya nĩ megũgũtigithia gũtekũmakania kana nĩ insurance ya ngari, nyũmba, personal accident cover, ona kana insurance ya mahiũ. Kambuni ya Amaco ĩheanaga mĩbango mĩega nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie atĩ thayũ wa meciria nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ we. Kwa makĩria ma mĩaka 20, wĩtĩkio wanyu nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru witũ ta kambuni ya Amaco Insurance. Nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gũthurwo nĩ inyuĩ na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe mweke wa kũgitĩra kĩrĩa kĩa bata mũno harĩ we. Kũmenya makĩria, cera rũrenda-inĩ www.amaco.co.ke kana ũhũre 0738 31 21 21. Nĩ ũndũ wa claims, hũra 0725 951 951. Amaco, service beyond the obvious. Ikurũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na Kameme gĩtate kĩa wega. Wenda thayũ Magorano Kameme. Ndeto nginyanĩru na kayũ kamũingĩ. Haya, tũgathiĩ na mbere na gũcokia ciũria. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Thank you, thank you nĩ ũndũ wa SMS, tondũ twĩna nyingĩ na nĩkĩo tũkaga haha nĩgetha tũgerie gũcicokia. Na tũgũthiĩ kĩũria-inĩ gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩcokia thaa ici ũguo. Rĩu rĩ, pastors, he mũtumia single mother ngĩigua ndiũĩ wega, matũraga thimũ-inĩ na mũthuri wakwa hĩndĩ ciothe, good morning to message twa motivation. Rĩmwe no nĩ message ndaya ndaya kidogo, to message twa aga motivation. Rĩmwe ngona atĩrĩrĩ, nĩ ngũka gũkuona atĩ rĩngĩ rĩ, if you need someone to talk to, you can always talk to me. Akoneka e concerned mũno. Ndĩramũria ũhoro ũyũ, ngona akĩaria ndarenda kwaria wega, no ndĩramuonia evidence. Aroiga atĩrĩrĩ, reke nyume wĩra ĩ twarie. Oka aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũtumia ũyũ, na atĩ mũtumia ũyũ onire andĩkĩte Facebook atĩ nĩ ekwĩyũraga. Rĩu atĩ my husband akĩmũkinyĩra, akĩmwĩra ndakerute muoyo, makĩaria mũno, na kuma hĩndĩ ĩyo atũire amũrũmĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahona meciria, tondũ atĩ amũrora onire ena ũthĩnĩkanu wa meciria. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, we ũtakĩrĩ mũtaaramu, ndũmwethere mũtaaramu. Araiga atĩ ona nĩ amwetheire thikũ cia mbere, nowe arĩ oho o ta mũrata. Ndĩramũria, wagire kũnjĩra nĩkĩ? Aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ anjĩrire indirectly atĩ ngĩaria arauga ngĩaria negativity kana negatively, akĩona ndegũkĩria mĩario. Niĩ ona ndiririkanaga akĩnjĩra ũndũ ta ũcio, na ona no ũkorwo nĩ kũnjigĩrĩra aranjigĩrĩra, nowe aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ahutĩirie tingĩaria kĩũndũ negative, akĩona atige. No ndĩna ciũria nyingĩ. Niĩ ndarĩ anyonia concern ta ĩno, na ti kuga ona niĩ ndigĩkoragwo na my low moments. Ũhoro wa kũmwĩra "I'll come see you" ndũrangenia, tondũ atĩ nĩ macemanĩtie maita 5. Rĩrĩa mũthia macemanĩtie kaharo-inĩ ge gũkũ gwitũ twĩtaga Uhuru Park, na maita maingĩ ĩgathiagwo nĩ lovers. Na akoiga atĩrĩrĩ, atĩ agũrire irio takeaway, magĩtinda hau atĩ makĩaria. Mũtumia ũyũ ndekuoya advantage ya kugaga "I need to speak", macoke magĩe attachment. Ngamũria atĩrĩrĩ, ndarĩ andũ ao? Akoiga nĩ arĩ andũ ao, yes, no rĩrĩ, ndakĩmũtiga oro ũguo atĩ tondũ nĩ arĩ andũ ao. Ona rĩu rĩ, nĩ ngĩũĩ kana andũ nĩ makĩiguanaga. No mũndũ ndĩramũria atĩrĩrĩ, nyonia Facebook ĩyo yake oigĩte nĩ ekũyũraga. Ndarĩ Facebook nĩkĩ? Atĩ part ya healing rĩ, erirwo ambe ehere Facebook, tondũ oiga nĩ ekũyũraga. Message imwe ciamwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ tũgoka mathiko, angĩ makamwĩra wetereire kĩ. Gĩkĩ ti gĩthweri, pastors? No nyita message? Nĩ ndamĩnyita yothe. Bwana Hatonya, ĩno nĩ message ya mĩena ĩrĩ. Tũngĩona mwena wa rĩrĩ, ĩkũngĩkorwo nĩ ma mũndũ hihi agĩire na ngoro twambe tũretwo acimu atĩrĩrĩ, nĩ ma mũtumia ũyũ nĩ aigĩte nĩ ekwĩyũraga. Twambe reke twambe let's buy the story. Mũndũ angĩkorwo nĩ ma nĩ aigĩte nĩ ekwĩyũraga rĩ, mũthuri ũyũ agĩthiĩ akĩrũgama ithenya-inĩ rĩake rĩ, no hakorwo hena attachment, na nĩho harehaga thĩna njũru mũno wa hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atuĩka, hĩndĩ ĩrĩa agĩa na kĩronda kĩa ngoro, mũndũ ũrĩa athiĩ kwĩitũrũrĩra nĩ mũthuri, tondũ thĩna nĩ ũrehaga bonding. Hi mũthuri ũyũ akaigua atĩrĩ, wow, niĩ no ningĩgũteithia. Rĩu nona ũrĩa ũyũ araria, na hĩndĩ ĩyo araria e mũcucĩku. Mũthuri akaigua ngoro nĩ ĩragucĩrĩrio ha. Aeko ndaiga twambe tũgwe story. Aeko nĩ ma nĩ amũtwarĩte kinya gwa counselor, mũthuri ũyũ agĩrĩirwo gũkorwo arĩkĩirie ũhoro wake hau. Kuma hau, tondũ nĩ andũ aingĩ magĩũkaga rĩ, kuma hau ha counselor, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ũcio wĩna thĩna na counselor, tondũ ĩkorwo no mũtwarĩte gwa counselor na kinya rĩu no ũramwĩra nĩ ngwenda ũka gũkuona, ũngĩkorwo na gathĩna ũkaũnyona, ũcio ũkorwo conversation yaku na counselor. Ũngĩigua depressed wĩna kĩ, text me, call me. Ĩyo nĩ professional. Na nĩ ngũkwarĩria ndagĩka ciakwa 5, 6. Tondũ ũyũ ti professional rĩ, nĩho ngũyũria atĩrĩrĩ, ngĩkĩaria kũgũra story ya mbere, handũ haha hatirĩ handũ harathiĩ hagathongomana. Tondũ yes, the first sessions you paid for a counselor, why then arĩ o harĩa arĩ nĩkĩ agĩo nĩ gũkora akinyĩte ikinya na counselor ũcio? Tareke njũrie, counselor nĩ marĩhagwo? Of course, ngwĩciria nĩ akĩmũtwarĩte gwĩ counselor ekũrĩha. Koguo nĩ marĩhagwo. Ĩĩ, nĩ marĩhagwo. So Professionally. So counselor ũtarĩ na mbeca ndangĩtuĩ, so na njĩra nguhĩ tuge counselor ndangĩtuĩka mũrata, tondũ nĩ mũrata conditional o hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbia. Ti mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ, if you want, angĩkorwo nĩ ũrabatara kwarĩria mũndũ, just call me. If you call me, na njĩra nguhĩ ũrĩa counselor aroiga nĩ atĩ I'll bill you. Reke njuge Nĩ ngũkũrĩhia. atĩrĩrĩ. Yes. Not necessarily, bwana Gatonye, especially nĩ ona counselor nĩ andũ ta rĩu maũndũ ma tũtũra thimũ-inĩ rĩ, you don't even know no ũragia nake, nĩ wanyita? Inyuĩ wĩrutĩri wanyu nĩ wa mwanya. Okay, nĩ tũkĩeherie. Tondũ ona Kameme tũtimũheaga nginya 10 na ona na mũtũire ndururu. mĩaka 10. Mĩaka 11 rĩu. Reke njuge atĩrĩ, bwana Gatonye, hau no akorwo na issue ya billing, but counselors become friends, tondũ counselor wamba ũmenye athire counseling tondũ nĩ arĩ na ngoro ya mũndũ, nĩ agũteithia mũndũ twĩ hamwe. Na rĩu hau akinyĩtio ikinya rĩ, thabarĩ ĩyo yanyu nake agĩũka rĩrĩ, tondũ session ĩmwe 2 rĩ, ona ũngĩkorwo na thĩna ũrĩkũ rĩ, tuike na session 2, surely ũgũcoka na thĩna waku atĩa? Second session wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũndũ rĩu wĩkinyĩte thĩ na maku merĩ. Ya mbere nĩ tũkwamba twenyenye na twarangie thimũ-inĩ, no ya kerĩ nĩ twarĩkia, you can run. Kaĩ counselor atarĩ wĩra arutire session icio ciothe? That's my question. Tareke njoke o haha. Ũyũ nĩ mũtumia makĩoyana na mũthuri ũyũ akĩambia kũmũrũmĩrĩra, oigĩte nĩ ekwĩyũraga. Thaa ici tũtirerwo nĩ arenda kwĩyũraga, no mũthuri, just being a friend, rĩngĩ ageka follow up, akamwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩenda kwaria na mũndũ rĩ, call me. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũka gũkuona. Maybe ona kũmuona rĩ, arenda kũrora rĩngĩ Kana nĩ mwega. Kwa assess. No mũndũ waigĩte kana mũndũ woĩ mũrimũ wake warĩ ha nĩ ta rĩ, nĩ ta mũndũ mũrwaru mũtwe, na maita maingĩ mũndũ ũrenda kwĩyũraga akoragwo Nĩ mental akoragwo e mũrwaru mũtwe. Mental health. Ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩ nĩ ekwĩraga tondũ nĩ ongererwo mũcara. Aca, nĩ Maita stress. maingĩ nĩ kĩũndũ gĩ thĩna. So hĩndĩ ĩno mũracemania rĩ, no korwo ũrenda kũrora progress, ndũramwĩra directly, no nĩ ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, tũrĩ o harĩa. Na rĩngĩ ndũngĩmenya na thimũ kana SMS. No gwĩciria ndĩreciria. Mũthuri ũyũ nĩ akenire, mbona Gatonye. Follow up ministry icio nĩcio cigũithagia mĩciĩ mĩingĩ, nĩwanjigua? Ĩyo follow up, kũmenya ng'ania hana atĩa, kũrathiĩ na mbere atĩa, kũu nĩkuo athuri aingĩ magwagĩra, tondũ athuri nĩ magucagio nĩ kĩndũ gĩtagwo sympathy kana pity. Nĩ hutagia mũthuri ngoro handũ harikĩru mũno. Na andũ aingĩ ona ũkaigua mũndũ hihi arĩ ĩ mũndũ hihi warĩ ta mũndũ wa spiritual leader rĩ, ũkaigua handũ mathire makĩgwa na mũirĩtu ũrĩa anjirie na gathĩna, ndĩna gathĩna. Na ĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, mũne mũtumia wa pastor kana ũkona counselor kanitha-inĩ, nĩguo ũtige kwĩikia magerio-inĩ mũthuri ũyũ arerũmithia ngui njohe. Okay, sure. He handũ twerwo atĩrĩrĩ, mũtumia he maũndũ merĩ oiga. Oiga atĩ mũthuri oria mũthuri, waregire kũnjĩra nĩkĩ? Mũthuri amwĩra, ndokire ngĩamba gũkwĩra indirectly, ũkĩaria kĩũndũ negative. No korwo mũthuri athire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrata waku ũngĩona andĩkĩte hihi nĩ eyũrage rĩ, na nĩ ũguo akĩmũria rĩngĩ kĩũta kĩu, rĩngĩ mũtumia akiuga ndakue. Possibly. Nĩ rĩu mũthuri nĩ ekuona rĩu na ndigũkwĩra ũrĩa ngwĩka, I'll just act. Hau ngetĩkia bwana Gatonye, no ngacoka ngaiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ hau akinyanĩtie na ndeto ĩno rĩ, after counseling, ũndũ wa kerĩ, mũndũ wanakorwo na thĩna wa mental health rĩ, atwaragwo kũrĩ andũ ao. Okay. Angĩkorwo hihi nĩ makiumanĩrĩtie ngoro. Maimaranie kana matiumĩranie, mũndũ ekũrwara acokagĩrio andũ ao nĩguo mahote kũmũtirithia, tondũ ũyũ nĩ mũndũ mũrwaru. Yeah, Wanyita? sure. Ũyũ nĩ mũndũ mũrwaru. Na counselor nĩ ametaga akaigang'ania nĩ mũrwaru ne e level ya suicidal. Nĩ mũkwenda na akamatara. Mũgũikanie nake ũũ no ũũ no ũũ. Mũthuri ũyũ nĩ atige kuoya gĩtĩ gĩtarĩ gĩake. Gĩkĩ nĩ kĩa andũ ao, ti gĩake. Tondũ athiĩ na mbere ũyũ nĩ egũthũkia gwake. Wanting to believe atĩ story ĩno nĩ ya ma. Ĩngĩkorwo ti ya ma rĩ, Of course, of course. Which is not another possibility rĩ, mũthuri ũyũ nĩ atige mĩtugo ĩno yothe. Nĩ ahere aige he handũ ndendaga kũgwa magerio-inĩ. Na he kairĩtu ndonete attractive. Na nĩ kangenagia tũikarĩte thĩ nako na nĩ nyonaga ge kega ndahiagĩrĩire maũndũ make no kuma rĩu nĩ ndamũti. Nĩ ndamũtiga atige gũtinda akĩrehe maũndũ tondũ counselor ndatigaga mũndũ ũrenda kwĩyũraga moko-inĩ ma nobody. Mamacokagia kwĩ mũndũ ona nĩ mathiaga kinya ona hakuhĩ mĩciĩ kũmetha. Sister yaku, brother yaku, kana mamu wanyu kana baba wanyu. Mũndũ atigwo moko-inĩ mega. Nä å rambaä kaå ndå gaka må thuri oiga atä må tumia ũyũ, andä ka Facebook nä mamwä rire kana nä advice oime Facebook tondå Facebook yarä part ya må rimå wake nä å Ndina buy that story. Ndinamĩgũra ona hanini. No ningĩ possibly nĩ aiguire I rejected nĩ ũrĩa erirwo. Actually ndirĩ ndĩragũra story ĩno yothe in the first place tũkĩanjia hau ndirĩ story ndĩ ndĩragũra mwena-inĩ ũyũ. Niĩ ndĩraiga mũthuri nĩ aige na etĩkĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ maarĩ nĩ aige niĩ ndarĩ na mũndũ ndateithagia. Tondũ ona arutire mbia ciake na hitho agĩthiĩ agĩtwara medication, which was okay if it is true. No rĩu nĩ akinyie ng'ano ciake hau. Na atige gwĩ protect. Haya, ä å guo oiga pastor, nä wega å kä rore ningä ndå gagä thå kie no rate cia suicide cingä hä te må no. Må no må no, especially Mount Kenya ä andå aingä arĩa meruta muoyo nĩ Mount Kenya. Ĩ kwĩna stress nene mũno. Nĩ mũranga kũrarĩ na story icio cirarehete thĩna mũno. Nĩ ndĩraciguire. Nĩ ũndũ wa stress. News-inĩ nĩ stress bwana gatonye. Na andũ kwaga mũndũ wa kwaria nake. Na rĩu nĩ ũkuona ta ithuĩ rĩu ũrĩa especially ta ũrĩa athuri a gĩkũyũ maikaraga na atumia, especially athuri a gĩkũyũ. Nĩ njiguaga tha tondũ matiũta kwĩyaria. Na kwĩyaria kuonekaga tarĩ kwaga hinya. Actually arũme nĩ aingĩ mareyũraga. Na nĩkĩo arũme arĩa aingĩ mareyũraga tondũ stress cithiĩ ikĩingĩra ngoro nĩ wagire wĩra nĩ wagire kĩ ũkona ndũrĩ na gĩtĩ ũkĩagĩra bata. Na mũndũ wothe ũrenda kwĩyũraga rĩ nĩ ndĩmeraga hũrĩra ithimũ. There are times I deal with many cases cia andũ acio suicidal. Na trace nĩ ĩmwe kwaga wĩra kwaga mbeca kũigua nĩ ateirwo nĩ andũ nĩ athinĩkanirio. Nĩ ingĩenda gũkwĩra ũrĩ o wa bata. Yes. Ũrĩ o wa bata mũndũ gũtiga makani ũragerera ha. Na ũmenye atĩrĩrĩ nĩ gũtukaga mũthenya no rũcinĩ gwoka ũtheri. Kũgĩa kĩũndũ kĩerũ. Ndũkeite rũciũ rwaku gũcoke kwara. Ĩĩ. Haya, tutithie hanini na tũgĩtithie no ndĩrakũririkania hinya *496# cagũra box yaku harĩ ici ithathatũ. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 100 ya gũkũngũĩra mũcamo mwega wa ũndũire wa cai wa Kenya. Kwa makĩria ma mĩaka 100 cai wa Kenya ũkoretwo ũrĩ makĩria ma kĩnyuo gĩa kawaida. Cai wa Kenya nĩguo ũkoragwo ũkĩnyitithania bamĩrĩ ona nginyagia bũrũri ũrĩ wothe. Mwaka ũyũ Tea Board of Kenya nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 100 ya cai wa Kenya. Nyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũngũĩra ũthundũri oro ũndũ ũmwe na kĩo kĩrĩa gĩtũnyitithanagia. Cerera website teaboard.or.ke kũmenya maingĩ. Nĩ tũkundanĩre na tũkũngũĩre mĩaka 100 ya ũgacĩru wa cai wa Kenya. We wĩriragĩria gũtuĩka investor mwena wa Malindi rĩu Dhahabu Land Limited me haha nĩ ũndũ waku mena mũgũnda wa kũrĩma ũgaĩtwo na acres barabara-inĩ ya Salagate bypass na ũriganĩtie na Galana Kulalu kwĩna maĩ nĩ amu Sameta Lake ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire gũkũ ĩka ũrenderio 300,000 only na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments na rĩu ndeto yagĩrĩire haha o warĩha 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu kũrĩa wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demio Fielder kana Probox. Hũra thimũ 0707 177177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers Ruiru ona kana Elika Plaza Thika. Mwĩgarĩko wa kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Namaste. Ithurano iria cietereirwo na hĩkĩkĩ nene cia kĩama kĩrĩa kĩnyabaraga mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩ ciambĩrĩirie ũmũthĩ. Ajumbe megũikĩria kura atongoria iturwa citiganĩte kaunti-inĩ ciothe 47, no hena nyongerera ya kaunti ĩmwe kũringana na gatiba ya FKF. Iturwa iria igũcagũranwo ũmũthĩ nĩ gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ, mwandĩki mũnene, mũigi kĩgĩna, na gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ oro hamwe na mũrũgamĩrĩri wa atumia. Atongoria arĩa megũcagũrwo ta aikarĩri gĩtĩ ũmũthĩ nĩo magaikia kura gĩthurano-inĩ gĩa gũcagũra atongoria a wabici ya ngathĩ ya igũrũ arĩa mekũnyabara mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka ĩna. Na rĩu gĩthurano kĩu nĩ tarĩki 7 mweri tũrorete wa Gatumo arĩguo wa Dithemba. Kaunti ya Baringo, Samburu na Makueni gũtirĩ gĩthurano amu ahũranĩri othe maraingĩra mategũbingwo amu matirĩ na ang'ethanĩri. Andĩki aitũ a mĩthako marĩcemba icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri gũtũmenyithia maumĩrĩra ũrĩa marakunũka gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa FKF. Tukĩinamia Compass ndirica-inĩ ya thũgũrĩ wa athaki ĩrĩa ĩratanywo kũng'eũrwo ngiri mweri-inĩ wa Mũgaa arĩguo wa Januari mwaka tũrorete. Athaki no mathiĩte na mbere kuhwo nĩ irabu citiganĩte. Ligi ya Ngeretha irabu igĩrĩ Manchester United na Arsenal nĩcio irabuthũranĩra thaĩri ya mũthaki wa karaiga gatagatĩ ithagu-inĩ wa kĩrabu kĩa Bayern Munchen kĩa ligi ya Bundesliga Germany arĩwe Leroy Aziz Sane. Rũrĩrĩ kandarathi ya Leroy Sane ũrĩa nĩ mũthaki wa tene wa Manchester City wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ĩkirie gũikũrũkĩria icuka mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Nakĩo kĩrabu kĩa Arsenal gĩgathiĩ na mbere gũthũrima mũthaki wa karaiga gatagatĩ wa kĩrabu kĩa Real Sociedad kĩa ligi ya La Liga bũrũri-inĩ wa Spain mũthaki njata arĩ Martin Zubimendi wa ũkũrũ wa mĩaka 25. Ningĩ kĩrabu kĩa Manchester United gĩgathiĩ na mbere kũbuthũrana na thaĩri ya mũthaki wa karaika ũrangĩri ka ũmotho kuma kĩrabu-inĩ kĩa Bournemouth arĩwe Milos Kekeza ũkũrũ wa mĩaka 21. Nake mũthaki wa karaika ũrangĩri wa kĩrabu kĩa Dynamo Zagreb bũrũri-inĩ wa Croatia Martin Batulina wa ũkũrũ wa mĩaka 21 aramathwo nĩ irabu ta Manchester United na irabu igĩrĩ cia ligi ya La Liga Barcelona na Atletico Madrid. Nakĩo kĩrabu gĩa Chelsea nĩkĩigĩte itari-inĩ arangĩri arũngarũ erĩ arĩa mekũmathana na thaĩri ciao arĩ mũthaki wa kĩrabu kĩa Benfica Thomas Araujo na mũthaki wa Bournemouth Elia Zabarini. Kivumbi chatifuka atentamente mzima mzima muthoni wa inaina na waigua nĩ wa inaina tiku inaina kĩmathako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Haya, hey, hey, mathaa ndĩrona mathiĩte gũthiĩ no na gũgĩtari ũguo wĩgagũre nĩgetha ũkiumagane nĩ njũa andũ aingĩ nĩmagĩkinyire wĩra-inĩ no gacai ga thaa inya gatigiũkaga ũru nĩ kũrĩ andũ makĩambaga gũgĩtithia nĩgetha maikĩrie kidogo marume kanyamũ makunde kanyamũ magĩcoke wĩra-inĩ nĩgetha thaa 7 ũgĩgĩthiĩ ranji ũgĩkorwo ndũgũgĩkorwo hatĩrĩrĩkĩte mũno. Kwĩgagũra kwega na hihi ona hĩndĩ ĩrĩa waikĩria kĩndũ kĩega gĩa kũrũma nĩ mũgate wa Kingsmill Bread. Ũyũ nĩ mũgate ũkoragwo wĩ fresh na mũgate ũyũ ũgathondekwo na njĩra njega ũbacĩrĩri mũnene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa mũgate ũyũ ndũrarĩa o kĩndũ gĩgũkũhũnia tu oro ũguo, nĩ ũrarĩa kĩndũ gĩgũgĩkorwo kĩrĩ na ũguni mũnene mwĩrĩ-inĩ waku. Nyina wa Gacomba niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box? Ĩĩ nĩ tondũ kaĩreke ngwĩre ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũĩ tũngĩracithomithia nakĩ. Ndingĩenda ũkĩhũrĩka my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Ya Yesu. New Life Prayer Center and Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Mahali ni Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Watu wa dini zote, watu wa mataifa yote mnakaribishwa. Ũhoro mwega kũrĩ wĩ mũrĩmi wa macani. Bengi ya KCB nĩ ĩratheremia ũtũũro wa arĩmi a macani kũgerera KCB Mavuno Tea Loans. Rĩu no ũhote kũheo ngombo ya gũgũteithĩrĩria kũhingia mabataro maku ta kũrĩha bithi kana kwararamia ũrĩmi waku wa macani. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 3:59. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari, move with your PD News. Haya, ke tũrĩkie na ona gũtirĩ kĩũria kĩngĩ tũkũhota kũria pastor mathaa ndinamenya kũrĩa mathiĩ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, nĩ magana, na tũgagĩcokia ngatho kũrĩ andũ maratwĩkĩria ndũmĩrĩri, no kona ti cia ciũria, nĩ kuga twĩ pamoja mũno nao, tũkamacokeria ngatho. Tugĩre ũhoro na he mũndũ ũroria detox. Detox, no ndĩmwĩire namba cia thimũ ahũre kana atũme message, tũgũgũtũmĩra kũrĩa ũrĩ, 0722 699 890, 0722 699 890. Okay, thengio mũno, Pastor Jane. Asante. Ũtindie thayũ. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, onawe mũmemba harĩa ũrĩ, tindie thayũ. Gavana Dr. Kimani Wamatangi.